Barothi TV, wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Thank you, Gaturume Kaũthingu, mũthamaki wa riri wa gũtĩo, wĩkĩrĩrwo kũgocwo na kwambarario nĩwe. Na nĩkĩo twagomana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ andũ a nja wa bũrũri. Na we Gaturume Kaũthingu, mũgai wa matukũ, mũgai wa mahinda na mathaa, mũthamaki wa Isiraeli, mũgayania wa ũtukũ na mũthenya, Gaturume Kaũthingu, ũmũtũra muoyo. Mũgayania Jehova wa ũrugarĩ wa riũa na njata na mweri, Gaturume Kaũnene. We niwe twanyihana kũrĩ we mũthamaki wa riri, Gaturume Kaũthingu. Na nĩgetha kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩarĩria andũ aku mũthamaki wa Isiraeli, na cio ngoro ciao mwathani ikinyirwo nĩ wega waku no tugi wa rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ ũheanaga ũguũrio na ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova, na nĩ ũteithagia andũ mahote kũmenya na gũtaũkwo Ngai ũrĩa wendete we, reke rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo mũthamaki witũ. Na nĩgetha Jehova ngoro cia andũ aku ũmũthĩ ũmahingũre maitho, nĩ tondũ Jehova kiugo gĩaku kĩugaga andũ akao moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Nĩgetha Ngai ũmahe ũtaũku no mahe kũguũkĩrwo no mekĩre mbugũĩro nĩgetha mataũkĩrwo nĩ ũnene na uge wa rĩtwa rĩaku. Na ciothe ciaku itwarane hamwe na ithuĩ ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na cio ngoro cia andũ aku mwathani ũciharĩria ta mũgũnda mũharĩrĩku nĩ ũndũ wa kũhurwo mbegũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha mbeũ yaku yagwa thĩinĩ wao gũkorwo na gũkũra gwa kiugo gĩaku, na guo nene wa rĩtwa rĩaku ũkinyũkanie nao mũthamaki wa riri. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ratwĩrorera ũrĩ. Karibu sana wĩ Kenya na nja wa bũrũri tũtũri tuothe twa thĩ ĩno, othe wĩ kuma kũrĩa Egypt, kũrĩa Israel, kũrĩa South Bend, UK, kũrĩa mwena wa Pretoria, South Africa, kũrĩa mwena wa ĩtagwo Ithro. Ithro. Harĩ marĩtwa tuonaga twĩ airport, ndika no maririkane. He marĩtwa tuonaga ndege ithiaga kũndũ kũrigwo nĩ gũkũ. Yeah, ta Ithro. Kona ingirathi kũndũ ĩtagwo oh my god. Marĩtwa magwetangagwo kũrĩa wĩ airport, ũkarigwo kũu nothi. Rĩu na ũndũ ũcio no ndĩacokire kũmenya atĩrĩrĩ. Ũkarigwo hani no a Kenya mathiaga kũu. Karigwo arabu ndĩamakire atĩrĩrĩ, Birmingham kwĩna airport, Heathrow nĩ another airport, na kwĩ ĩngĩ ĩtagwo Southend.
airports ena kore akahakwe kwa Freshia acio ni mundu atue matua maria arenda guthi namo urenda guthi na ndege urenda guthi na mugithi anyway wow karibu sana ndage tumogethi umuthi atida mathiko gwa Susan and first and foremost welcome back toto tiracokereire haha twacokeire thibitari thiha bake Ngaruiya ndahinja ona twacokeire thibitari tugicokereria mugunda no ha tiracokereirie nikio ndoka ndakora kwino garuruku munene o ndarigwo atire kaindoire ko na gagitia ngai ni tondu wa unene wake no tugi waritwa riake yes na ndu ucio ngakigoca gaturume ka uthingu nego umuthi ndatinda mathiko kwa mwari wa ithe witu gwitwo Susan na muthuri wake okay mwana ore wakwirire kuria UK ndaririkana okay na ndakora hunjia matuthikagiriria muno na ndakora andu matuthikagiriria muno ndakimera ndagioka guku mwari wa ithe witu Susan na muthuri waku andu me ngoro njega muno andu ngai ahete ngoro nene muno na koguo Susan ngai na mbere kumumiriria na kumwongerera hinya ni tika raithi gutigwo ni mwana wa ciario 1993 koguo in 30 years na tikorwara no kunyaroka bafu ugakiambata ugo nyuma handu hindi obathie na yakire kugwaga haria kimende itundo kumite ruti icio all right na ndakiuga ngai no gayaga muturira wa mundu ya mutumia ndacareire haria Murang'a mutumia ndatwareire wheelchair iria wanengerire na mimi nyenda kwaria mane wanengerire mutumia ucio na miaka 105 aranjuriria atiriri ndungatwaraigwa ngai akangira ri andu atigane na andu ya maranywa njohi angire mutumia ucio ndiamboria atiriri niki akinjuria ngai angiragira uguo ani areta ciana ciakwa uguo agakua no ni andigite haha ndari gworia ngai akawira ni no nyende riri ngai agatukinya ho hakwiriria gukua ni undu uikarite nginya ukambia kwiri tundu mundu ukiritie miaka igana ri ni mingi muno 100 no miangia soso itoki aigua mundu akua soso itoki na miaka igana ria 15 nakira akoria atiriri kai nake ngai aroko ni ibahandu angire ni gutakira wira ndigiti ira turari mathiko kwa Bishop JJ na hesho wirario ni deputy president na goshia no agicigwa giciaria thini wa Kameme news cia the commission Kameme na rucio na deputy president arauga atiriri ni acokeria ngai ngatho ndakene mamu wa JJ Bishop JJ kuhuruka no akenati ahurukio mukoro nowadays turahurukia andu ethi makahurukio ni bara makahurukio ni njohi makahurukio ni kibikibi makahurukio ni ng'oki cia mithemba tofauti koguo ngai arotukinyaniria matuko ni tondu ni mwihoke kura tondu mwagiriru riu ithuĩ gũkũ tukĩrĩ o wega tutina ũru agacokeria ngai ngatho nĩ gũkorwo tũigĩte muoyo ekejambe hoe muhera ni andu aingĩ tutinahota kuona na UK ona harĩa angĩ tutunganie nao gũkũ Kenya ajuria pastor ugoka nginya Birmingham even without say hi Damwira, I don't know, but we are organizing because I'm going back. And the joke now okay, go see the night. No, tutikuganire. Tutikuganire. Womanete, you are going back. Yeah. But we shall communicate. We shall communicate. Na so inyo the ginya nywe twatogana inywe Gong Lord priest modekere todo mahinda nene makome magere farodi kora ndaigiraga waigiraga nduke moguo ugeciria urari thie ndeka igiri ura tumenyerete guko ri waigira thaa 4 cia rucini ugakora ni thaa 3 cia utuku na ndunathia another shop nginya ukarigwa atiriri kai mathaa ma Kenya no riu ni hindi marakeigira spring no gothaka muno ni nginya kuri America ni hindi irutite mahwa but heso no magirira muno ndiciragia koragwo America urimaga ndigithie kana mamwona YouTube etagwo Candy Hayat ni murimi njorua kuria YouTube riu ri ni atumaga amenye riria kuhana gwigwa summer spring uguo ni atumaga amenye muno na ni nyonaga sunu na ki na ni gudera ona gwiraga Susan atiriri umuthi na muthuri wake na aratawa kou ngamera atiriri na ngo nguga ndi kore UK andu aria no matauko na kigokira andu a Kenyans tondu ni moy season na ni moy ati ni kuri nguo cia season ya winter na ginya duka ciothe icenjagia gutire nguo no utige nguo umuthi cia winter uruka rucio ni cia spring ciothe
koguo kiugo season ne turari uhoro wa ku understand seasons ono mahota kunyita kiugo kiu muno gukira oni moyo no gutigwo ni muthuri no utigwo rucine no urare we na muthuri rucia gutiga rucine kana mugakeithania nake andu ere no matauko time and season na njira ndikeru muno ukira aria twi guko taru we ungerwo time and season we umoria nyoni na ni gukora we atikorirwo gitu ugakora etagwo atia wa muga ugakora wagathana njara no aria ni mamenyaga atiriri no menye season ye gicenjia ri turu andu aria me UK mari mathaa matatu thutha wa Kenya no maingira thiini wa winter wa spring makiingira 2 hours kuguo ni twagirie kwiraga wow matiga kuhingikaga season iyo ni kuhetuka ni mo ihinda riu ni gucoka na thutha na koguo mundu yamenya mahinda mane ma gucoka na thutha ngoro yake ndikahingika rico koguo muyumiririe inywe mwe diaspora inywe mutwaranaga na time and season mutwaranaga na winter na spring na summer icio ciothe ni kimenyithia ati ona ungigera undu muritu atia no kurithereruka ona ungiurirwo atia no kuriara muthenya umwe koguo ni magerire guikaraga mukiheaga hinya thiini wa mwathani amen. Wow, tukirio hau ningi maundu no maingi maria magikiyumiretie thutha uyu undu wa mbere uri wiyumiretie ni ati mutungatiri Pastor Ndino Gashanja ni arikirie kuma thibitari muthenya wa ira. Wow. Ona korwo biruti ndekiririe kurutwo at least ni marahotire kumuriris muthenya wa ira noguo turaria egwake na ciana ciake. Amen. To God be the glory. Kione getio no goci kwa Ngai na Ngai witu amukire ogoci negwa no ageithio ni Victoria Victoria mushirika gwitu no ndari goko okay ni agethira US mamwa Queen Esther Roiga my grandmother on my mom's side died at 105 years is it 105 years na ke dad 107 that is a blessing that is a blessing that is a blessing nigo turathi ginyoka rigwa ginyoka boeka andu turari na mwana wa ithe witu ngeira ira iyo araigwa miaka yako aramaka no ya turagonaga nukuri andu ngai ahe ario bariega na wageithio ni Joyce Ngugi na Hilda na Margaret wa Katao na Agnes wa Germany na Radio USA eragitheka muno nukoguo Pastor Ndino Gashanja akire mucie na onarugirwo mucie iyo no korwo biruti ndeke yothe na ni njui Ngai no gututeithia no tukuna ihinda deci biruti get around 463 kuma 871 wow we've really tried na Ngai ni muhokaku tondu ni njui Ngai no guthia teithĩtie na ni njui no guthia huthite na erike na kindu kia bata kumenya ni ati mucie ugo ngoma ni muhote njira andu ni wega kuruta wira ona uko nduri muhonu piu ukagwa ni muhonu getha ngamaka sarenda from there na kuga giko kwa ndungata Ngai mucie niguo kwa Ngai nitha cia Ngai kuigua riwe gwake mucie na nichie Ngai guthi na mbere kumuhotanira na kumweka maundu motu na maundu matha amen riu ri ningitukire hau gukirio mangi marake yumiriri ngwicine kuria gwito twena mundu urakiuragania na ithanwa one of andu acio eri uronire da post maroragirwo umwane wito he's a brother to my dad in law na dika ni kwa post uria mwikuirwo munene uria urakoretwo no mwikuirwo wakuraga ndikwenda kumwita muragani kene mwita mwikuirwo ndona Victor Kinothia ne akora post kuma kuria Muranga ona gutwika andu ingine marakimenya horo no rita ngimwita ati niwe no abagwitwo mwikuirwo nginya report ile cie ground ri makoretwo macongoinana nake na riu bado no wathiete ningi he wa gatatu uri ungiroragirwo by the way fact ni ahorua cuma mugongo in fact ni angiatemirwo riu uyu urona ni athiete nginya kuri ucio wa gatatu ithe wa ucio wa gatatu niwe wa mutunyire uyu rohiu koguo tungiraria ucio wa gatatu nake ni angioragirwo na ni mundu ina kothi ya kurenga mutwe na ndaya aranyitwo ni hithite koguo kuri andu marainũka tene ni kurutwo aroigire ni atigĩtie ũngĩ ũmwe wa kũraga riu koguo mugituhoere ni undu wa undu ucio kire itura riu umwe no wa itura riu ucio ngene witu tukamuhurukia I think on Tuesday next week no tukamagekirwo igongona ria hamwe
rigekwo hamwe okay riu koguo macio maundu mari maikoretwo kuo rikiri ihinda iritu ndoimire guku Friday utuku kindu thaa 4:30 ngikinya kuria thaa 9 wandika no riu ndiamenyire kiria uga uhoro wa kiria romia nawe watigira tuhithira hoiti riu ngenda gukuhorera ngacoka ngauga kendia ukugio tuku tandu tuma kundu nae na guku ni rwathi ukiona kiundu ukarigwo gukuga atia tondu umwe orageirwo haha guthie makinya 10 ucio ngeorageirwo haha ona twekwaga ndoya mari hamwe twiciragia itha mari hamwe kana moimaneti hamwe uyu wona uyu akiona uyu akiuragwo ngwiciria muoragania akiona atiri we no wona na ni ukaruta uira onawe kwira haha tondu othe moragitwo ndu umwe na ni mundu uramenya kura yani ni professional killer ti mundu wa kuigerereria tondu uria oragite uyu moragitwo ndu umwe gatura haha na gatura haha ani ta gathanwa karura etawa gathanwa ne maundu tangenda ku imagine na no igwa ure kuo ni oragite angiata to itura oriu uguo marahingiria 5 na akohwo miaka 10 cio akirekererio. Oh my goodness. Ngai ni mwehokeku riu makiri maingi maria makiyumiritie no Ngai ni mwehokeku na andu itura riu makiyumirerie na thirikari iheke kunyita mundu uyu tondu no igwa andu marakiinuka tene nginya arume marainuka 5 riu wona wi mundu ume na guaya we arume marainuka 5 kurito no Ngai ni mwega na borithi ya kuria kiria-ine police station please magerie kuhika nigetha makeherie mundu ucio itura ona uko ni gukinyitwo kana kuria gukirorio ndioi. Anyway, karibu sana. Asante sana. Na Ngai witu akiamukire goci na akihoreria ngoro cianyu ni muhoreria wa ngoro iria ciuritwo ni hinya kuo Ngai aragitira family cio itigitwo hamwe na inyui na mumiriri na muhotani ni tondu Jesu ni mwihokeku in Jesus name amen. Riu ningitokire nawe kuria Friday twari kuria konza na ndikana andu ni maramenya niki kiu mutiramenya amjui no wana Eden Estate konza andu itu mutire maramenya niki kiu na ari korwo mwata uko na ndijui Mr. Maina wa Maliradi ni ari ukatokirikia nigetha tuhuti icio but that is one of the project utangenda ku assume. Wow. Please don't come assume. Ona kaforute deposit othio gethe othio kame mathire turamia dio million igire cash installment 2.1 million icio deposit ri 300 icio ingi uri hena mieri 3 in fact mundu wa cash turamuhe mieri 3 nake mundu wa installment tukamuhe mieri 6. Wow. Koguo ni no ngwihoe project ihutitie ruthingo rwa Konza City and then not just Konza International Techno City it is not a joke na no ngoma kiethiete guthie no irario brought 58 ngwicie ni ukaigwa ria tukoiga Friday koguo mundu uretagirira wahota gwikora wija wa project iyo. Anyway, toya thimu number 0798008008 okay inbox nigugutariria maundu macio mothe nguikiria details nguikiria mafu no na yako hetukeno na tikwiria ni kurira kana hore Mr. Maina 0720203721 0720203721 neano intirwo ni Pastor Ngaruiya Friday hetoku na o muthenya ucio wa Friday tukirekereria taito cia Dominion City Konza undu ucio gukorwo ri mwega. Riu rakatombe tuhunjia toka kwaria horo wa safe box badai ndirega kuhunjia by the way tutirega kuhunjia na Ngai ya Ngai rocio Friday tuna kaishana na muno kore gwitu kanitha-ini ya lady ya Moroto magoka gucokeria Ngai gatho gwitu kanitha-ini the whole night na Ngai cokeria Ngai gatho because of that honor. That's good. Na Ngai akimarathime na Ngai akimeke maundu mega wo wauma safari dali ndukakigera hau na Ngai tia Ngai na ngakimogocera tondu wa wihokeku wake nego ithe na nyina wakama ume thayu na kanitha wa gitengera wa Kristo tondu ti wakwa na wa Kristo we na thayu na ukagitirwo ni Jesu. Amazing. Na Ngai tia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na dai togana na bishop eri makeja goidi mono omwana wa Kiambu no cio ngino wa Rongai tuma na mathiko kore tuma kwa kina Susan
Faruthi ndoka kwaranĩri na andũ ũhoro wa 3 dangerous doors. Mirango etatu ũgwati. Ĩrĩa ũgwati mũno. Faruthi mũndũ wothe ũtũraga thĩ ĩno kĩrĩa akoragwo agĩetha umithio na anja ya mũtũrĩre. Na agĩetha thĩna wake angiuma atĩa kana angĩetha angĩgacĩra atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na maũndũ maya nĩmo mũndũ agĩrĩire kũmenya. Tarĩu niĩ ndakorwo ũkĩbanga ciĩtagwo atĩa chef gũkũ nĩgetha andũ matwarĩrwo. Na kũrĩ mũndũ ũngĩnengera chef ũyũ naremwo nĩ kũmĩoperate. Na tondũ ndoi ĩhingũragĩrwo nĩ rĩ sabi igĩrĩ na nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo digital password, digital lock. He mũhunjia mwagũranĩire nake tene mũthuri nĩ aremirwo gwĩkĩraga password. Hũthagĩra sabi no nĩ ndaugĩte nĩ tũgũthiĩ nawe tũmuonie. Na hanio mũndũ wa Ngai agĩrĩire gũtaũkwo na agĩe na kũmenya nĩgetha ũbabanukĩre. Tarĩu ũkĩingĩra gũkũ social gũkũ studio rĩ ũtoĩ gate harĩa ĩrĩ ndũngĩhota kũingĩra gũkũ social nĩ ũtoĩ mũrango wa kwa Faruthi harĩa ũrĩ na waingĩra harĩa reception no nginya weretherwo tondũ no wĩkore kwa Faruthi wabici. Ndoka kũndũ kũngĩ ndakora ndiũĩ kwarĩ kĩ ndakora rĩu nĩkuo the main heart of the company. Na studio nayo nĩ ekatia. So ona ingĩkorwo nĩ ndokĩte gũkũ rĩ nĩ ngũtukanĩrwo hanini. Na koguo ngĩaria mĩrango ĩno nĩ njũĩ kũrĩ andũ makinyĩte handũ makeyũria ciũria nditũ mũtũrĩre-inĩ. Andũ aya nĩ athomu Faruthi, andũ aya mena ũhoti, andũ aya nĩ maikaraga mũtũrĩre, andũ aya matariĩ na makahana na maumagarire. No mũndũ ndarĩ egwatĩra kĩrathimo ngiuga nĩ kĩrathimo gĩake. Na kũrĩ andũ mena kĩrathimo no nĩ kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo nĩ maithori na kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na mũndũ ũyũ atũraga eyũragia ciũria nyingĩ ndoĩ nĩ atĩa kũhania mũtũrĩre-inĩ wake, ndoĩ nĩkĩ gĩatũmire gũkinyia ũũ na ndoĩ nĩkĩ gĩatũmire kũhane ũũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Faruthi nderaga hunjia gwitũ twena mũcemanio nao na kĩhunjio kĩrĩa ndahunjirie Sunday nĩ nderaga andũ atĩrĩrĩ andũ aingĩ methaga solution ya ũndũ no matiroraga kĩhumo kĩa ũndũ. Korwo mũndũ agĩtiritwo ngenagio nĩ ndagĩtarĩ he kĩndũ metaga consultation. Ndagĩtarĩ agĩthiĩ nawe consultation rĩ endaga kwamba gũtuĩria ũkaigua kũũria atĩrĩrĩ okorwo wathi kũgĩa mwana rĩ kwanyu nĩ kũrĩ mahatha nĩ kũrĩ mũndũ ena diabetes nĩgetha rĩrĩ tondũ nĩoĩ he kĩũndũ kĩngĩ kĩngĩhingũka kana gĩtũraga kĩhithĩte kĩretha kũhutio tu. Andũ aingĩ mendaga cukari no matiendaga process ya kĩgwa nĩgetha gĩtuĩke cukari. Hallelujah. Andũ aingĩ mendete cukari no matiendete process ya kĩgwa gũtuĩria. Thank you. Matiendaga gũtuĩria nĩgetha kĩgwa gĩkĩ gĩkinya haha rĩ na ngogo ĩyo rĩ ĩingĩre kanua-inĩ kao rĩ na maigue ĩna cama wa gĩo rĩ matiũĩ process ya na nĩma ndathire kwa mũthuri wĩtagwo ithe wa koi wa gwitũ kanitha-inĩ ngĩona ũrĩa mahandaga igwa ngĩona kaba kũhanda mbembe handũ ha igwa cina wĩra mũingĩ mũno. Ithuĩ andũ a Nairobi tũĩ cama wa cukari no tũtiũĩ process. Okay, ndathire UK ndakora cukari wa kũu na gũkũ nĩ tofauti. Wa kũrĩa ũhana iria ũhana gacibu ĩno white pure ya iria. Hero sukari tocio Kenya bado. Do you remember some days? Yeah, there is a time wali na sukari wa white ona ndendete gũkua njoke naguo tondũ nomya gũkũ gwitũ nĩ wa black. Na ndendete gũkua mũno sukari wa kũu njoke naguo gũkũ Kenya. Na nĩho ndauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe kũrũgama gwake na kũgwa gwake he kĩrĩa agĩrĩire kwa address thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ona hindi no tũrahĩtana na Njohi Shaiba Ngori tũrahĩtana na rĩu no tũtirahota kũhĩtana na mũthondeki tondũ kĩhonia kĩayo nĩ mũthondeki andirwo nake nĩgetha mũrĩu age kũnyua kĩrĩa agĩrĩire kũreherwo. Koguo nĩgetha tũgĩe na njari ona twera arĩu matika ũndũ twagĩrĩire nĩ ta rĩrĩ mwana kĩrĩa cukari ona ũngĩmũhũra ndangĩtiga kũrĩa cukari nginya rĩrĩa ũkamwehereria cukari nĩguo mwana ũcio agakinya handũ atige kũnyua cukari wambie kwambatia harĩa atarakinyĩra. Yeah, thank you. Ona kagari gũkinya ndiro akona nĩguo ũrĩa ndĩkinya no harĩa wambatĩrio ndingĩhota gũkinyĩra. Na rĩkũ tũrenda kwaria ũhoro wa mĩrango ĩno ĩtatũ yuma mĩrango ĩtano no ndona twagweta yothe ĩtano tũtihota kũrĩkia ũmũthĩ na ndĩrenda to address this door, the dangerous door iria ciaingĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na matiũĩ gwathire ũũ nĩkĩ matiũĩ kwahanĩkire ũũ nĩkĩ matiũĩ kwaingĩranire ũũ atĩa mũtũrĩre-inĩ wao.
no anyita undu ucio na hindi wamenya thina wi hari toru he muthuri murata witu naye waturaga arwaraga muno na arwara muno nginya akioya agithi nginya ndikana kuracio kwao ka mathire gwikatia kwao na guka wake matariria no rikara muthuri ucio ndamuona no amuona magikinyira kiria barage ginyo nigetha na kuma humo na ndio kuma ndio no homo ngimuigua nayo no ni kuinukaga utuku makirora kihumo kia kana heka undu aiko kariganire makithuthuria nginya magitauko riu kire kimugia ni homa no homa muthia ni undu wa kuingira na andu aingi na kuinuka utuku no anyita na kugiana na thimiti riu tuindo tutu no nginya tukorwo tukigiana nake na homa no mbere yo ri ndamenya nginya niki kirunanga mahindi make hindi ndamenyaga niki kirathi na mbere thiini wa muturire wake na ndienda kwariria nginya andu matari mamenya thina wao ni ahonoku ni mamathagia Ngai kwiruta ni merutagira muno makomera-ini ya mbere haria kanitha-ini ni matungataga na njira ciothe no ona mathi gwetha uteithio makoraga ni hathara maratara nginya haria makinyite me hakuhi gukua ngoro na Ngai angi matungata Ngai mundu andu eke uhiki wa kanitha akinya handu era Ngai haria twakinya ni nawe de ekore ogwekanani na riu ndenda tuingire umuthi murango wa mbere barothi na murango wa mbere ure ndenda tu address thiini wa muturire wa mundu is it me or no sure Saudi eco fast ama no osetete kore sound iko fast ndio producer ni akorora so ndenda turore maundu maigana na barothi nigetha tuhote guteithia andu aya Ngai nigetha mahote kugukirwo na nigetha mahote kumenya ati kuma haha ri he makinya maigana na tugukinyukia he njira cigana na kanyanga nigetha kuma umuthi ri tuhote ku address thina ucio thiini wa ritwa ria Jesu ndigamo niki gitumaga barothi atumia mathi kuheo ciana ri ndakwirwo tondu ringi ni njitagwo uria thibitari ringi mwana ni umire na kende ringi mwana ndanauma na ringi mutumia ni agire hinya na ni aroneka sukari we iguru ndeko operation no kaigwa ndagitari mori atiriri ona andu ao kwanyu ni mugiaga matha ona atumia ni mathia clinic hecio ye moragio kwanyu ni kuri andu diabetes kwanyu ni kuri andu matha tondu ndagitari ni marenda kumenya the issue and the problem where it come from na murango uyu ungihinguka atia wa muturire-ini waku na murango uyu ri nigetha kugia thina uyu ri undu wothe ni murango undu wothe wi mwega kana wi muru ona nigetha chef ici cingire guku guothe ri na kamera ici ciothe cingire na nyingire guku ri he murango ndeka atia ndaingena na nikio ndenda kwaria horo wa 3 dangerous door na murango wa mbere barothi ndenda tu address muthenya wa muthi ni murango wa kindu gitagwo family doors murango wa family na ndigwenda gukuoni barothi andu aria tambo tuthomere kiugo ke utwikire kiugo giki thiini wa Isaia 51 kurucia mwari wemo nigetha mundu wa Ngai wambie gucoka baranginyo na ndike barothi urona kindu gitagwo genealogy ya Jesu Kristo no nginya kungiathire nginya Jesu aingirie thiini wa muhiriga wa Juda na ndiho ndenda tuhote ku address this door from today na nigetha wambie kudeal na your family na uge kuma umuthi I'm not belong to this family I belong to the family of the Lion of Judah thiini wa Isaia 51 from verse 1 nigetha andu a Ngai tuhote gutauko na kumenya nigetha tuhote guthie na mbere thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Isaia 51 kuruta mwari wemo atiriri inyue murumagirira maundu ma uthingu tathikiririai o inyue murongoragia Jehova rorai rwaro rwa ihiga ruria mwarutirwo ona kienjero kia mahiga kiria mwenjirwo tukinyirio hau Ngai ndanariria andu matari ahonoku atwira thikiriria inyui nomya andu ayarariria makinyete handu makoria kai Ngai athire ogeni kana Ngai witu athire ku kana Ngai uria tutungataga namya he andu Ngai akorekagiriria ugakohana Johana Mubatithania na imagine Johana Mubatithania ni ahunjia maundu manene cionje cietwara andu aingi meka maundu manene acoka aikio thiini wa njera agitumana kwe Jesu Kristo agithia kiuria tathi muri Jesu atiriri tathi muri kana uria ndabatithiri kana he ungi ugoka he undu kinyaga ugatukanio nginya ni Ngai ugakinya handu ugatukanio ni kanitha ugatukanio ukurora nako uguthi nako ukwerekera nako thiini wa muturire waku tondu warora njira ciaku na Ngai ri cia pride warora muturire waku ri ni utwararite na Ngai naguo kanitha uyu ungikorwo andu matukanirwo thiini wa miturire yao hindi ya Isaia tondu ari munabii
agikwa kanitha wa Ngai na andu bathi marutie mwari wa 40 tondu Ngai ambiri kumera anake makorwo ni hinya na athuri akuru mahingike no mwihoki Jehova akomboka anaki na mathagu na ndakanoga na hau angikauga atiriri kai mutari mwamenya na kai mutari mwaigua uhoro wa Ngai uyu no na Ngai agereti kumera Isaia 40 Isaia 41 Isaia 42 Isaia uguo guka nginya Isaia 50 nginya Isaia 51 ni Ngai yonire reke ndeithia andu aya akimera atiriri thikiriria inyuo murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu kuwa haha Ngai ndanariria andu aria mekerabu ndanariria andu aria mari kwago na araguri arenda kwariria andu aya Ngai aya marongoragia Jehova na mamathagia maundu ma uthingu nigetha mahote kumenya niki kiraria miturire yao na ruo rwa muturire wao rwiha akimera thikiririai inyuo murongoragia Jehova na mukamathia maundu ma uthingu akimera turiai kihumo kianyu thikiriria inyuo murongoragia Jehova na inyuĩ mumathagia maundu ma uthingu akimera twiriai kihumo kianyu kware na ihiga riria mwacurĩtio ki koguo Ngai arenda address a certain issue nigetha uhote kuona the farther you can go kana destiny yaku eha muturire-ini waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mundu uyu andu aya Ngai gugikorwo kuhinguritwo murango na nikio Biblia yuga atiri baruthi ni ngakinyiria waganu wa kana ruciaro rwa maithe mao rwa keri na wa gatatu na wa kana niguo Ngai augire ni ngakinyiria ti muraika ti munabii watumirwo ni Ngai we mwenyewe waugire ni ngakinyiria waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana iguru ria miturire yao na ndio ndenda kuonia andu a Ngai ruo wikoraga thĩinĩ waguo murango ti murango uyu wahingũrwo kwa nja wa family murango wa family no uhingũrwo ni andu anyu kana uhingũre we mwenyewe so he murango ũngĩhinga kana uhingĩrwo ni andu anyu kana we uhingũre thĩinĩ wa muturire waku ati uhingũre kana wĩhingĩre murango wa irathimo kana uhingĩrwo ni andu anyu kana wĩhingĩre we mwenyewe thĩinĩ wa muturire waku na ni wega mundu wa Ngai baruthi eka video nguonaga umuthi na ndionagio ni Apostle Kiama kuria mwena wa Naikuru arandumira aranyoria ka video ke hau ni ahunjia marahoya me handu githaka-ini mahoyete muno no muhunjia mweri agokaga ikarathi akambikuga thank you Lord agithekaga akahoya ndaika ithatu na agathie tondu Ngai ni amwikira na yo brother no engiri irahoya mathaa mana igakorwo muhunjia uyu ngindariho ikiambia guteta yambia gutete kiuria Ngai atiriri until kwa Ngai uruta wira ati uyu arahoya ndaika ithatu akarikia mahoya make no kamwikira nie ndi ndungata yaku hoyaga na no kuhinyiririo no maithori no kieha no ruo no gucamba na maithori thĩinĩ wa muturire wakwa ari hau akihoya ri agiteta ri muraika wa Ngai aramumirira aramwira come and I show you the difference between you and another pastor arathi aratwarwo kwa pastor uyu ungi arerwo baba guka wari bishop shosho wao ari mutumia akigongona mamu wao na baba wao they are pastors koguo brother uyu ri aikareire under grace rajita baruthi so brother uyu akiruta maundu make ri araruta under the grace irereirwo ni guka we ni mama we ni ithe na showe na akarerwo just come and I show you your foundation aroni ogukawe agithinja nguku agiita thakame arero brother yaba weri ndukegerekania noyu na wegerekania noyu ri ugukua mbere ya yoyu tondu uyu iguru ria grace ya gukawe na ya baba ni mutungatiri kuguo gutiri garama areka atia we nae niwe wa mbere kuhonoka kwanyu na grace ire wa operate iguru ria yo ri gukaguo ri ari muganga kuguo no nginya pull down and you destroy those powers and those forces nigetha hote ku establish to another pastor or about to that grace now ni o tofauti witu igoria ndothe agai aria tumathagia Jehova aria turongoragia Jehova ni wega kumenya he murango ngihingura thĩinĩ wa muturire waku na kuma hau muturire waku woingire ruo kuma hau uture na maithori thĩinĩ wa muturire waku kana family yanyu ihingure murango ucio na yarikia kuhingura murango uyu mugatura na ruo mugatura na maithori mugatura na kia na ruo ruru weyuragia atiriri Ngai tondu Ngai arauga atiri thĩinĩ wa Ezekiel ta tuthomere thĩinĩ wa Ezekiel chapter 22
from verse 30. Ezekiel 22:30. Nigetha mundu wa Ngai ohota gukurana tondu Ngai niendaga mundu akoroga makanya-ini nigetha wone no kana ogwikatia that you enable to close this door thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ezekiel chapter 22 from verse 30. Ndacaririe mundu thĩinĩ wao ũngĩaka rũthingo na arũgame mbere yakwa mwanya-inĩ agitĩra bũrũri ũcio nĩguo ndikaũnine o kũnina no ndigana kuona ona ũmwe. Ndigana ko Ngai arauga atĩrĩrĩ ndabatarire mũndũ ũmwe wa kũroga makanya-inĩ nĩgetha ndikanine bũrũri ũcio no na ndetha-rĩ ndionire naki ndionire mũndũ ona ũmwe. Koguo Ngai niendaga mũndũ ũmwe in a family na barũthire ke ngwĩre nĩ wega kũhota kũ-address nigetha ũkĩrũa mbara cia kĩroho. Paulo augaga atĩrĩrĩ ndikagia ngundi ciakwa rĩera-inĩ tũhũ ndikagia ũguo tũhũ no nginya ndore ndĩrarũa naki no nginya menye ndĩrarũa mbara ihana atĩa na no nginya hote kũ-address mũrango. Ngenagio nĩ Apostle Kimani nĩ enderete mĩaka mĩingĩ mũno kĩroho more than 15 years na augire atĩrĩrĩ aya nĩ ngerekano agĩtwĩra atĩrĩrĩ harĩa we akinyire cukuru-rĩ harĩa mamu wao akinyire cukuru nĩho akinyire cukuru agĩcoka akĩona family ya yothe ĩrakinyoha hau nĩ augire no way my brother agũthoma nginya rĩkie university tondũ kũrabatara mũndũ ũmwe address the door address the gate thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na no ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai nĩ kũrabatara ote kũmenya nĩ mũrango ũrĩkũ family yahingũrire. Niĩ ndiamũcokia kwĩ maũndũ mangĩ no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ inyuĩ othe na gũtirĩ mũndũ ũragacĩra gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũrahota gwĩteithia. You must address the door of the family nigetha kuma uge kuma ũmũthĩ niĩ mũrango ndikũgera kuma ũmũthĩ. Barũthi tũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ũmũthĩ ũrathoma Biblia tũrathoma chapter ti nyingĩ tũrathoma verse 27 today ũmũthĩ twĩ Bible study tikũhunjia tũrahunjia Thaburi 24 ũtũrutĩrie mũhari wa 10 nigetha mũndũ wa Ngai ũhote gũkũrana na kũmenya harĩa tũkinyĩte uge kuma ũmũthĩ I must become a priest and the Levite in our family. No nginya nduĩke a Nazarite in our family. Ta tũthomere mũthamaki ũcio wa riri nĩ weũ twambĩria mũgwanja sorry. Abarariai mĩtwe yanyu inyuĩ ihingo ici abarariai inyuĩ mĩrango ĩno ya tene nĩguo mũthamaki wa riri etonye thĩinĩ. Mũthamaki ũcio wa riri nĩ weũ. Naigua kĩu nĩ kĩhingo kĩaria mũhari wa mũgwanja arauga atĩrĩrĩ eke ngwete na gĩthũngũ nĩ tũngũtaũra ĩrauga atĩrĩrĩ O you ancient gate and you everlasting door lift your hands may the King of glory come in. Nayo icio gate ikoria mũthamaki wa riri nĩ weũ. Mĩrango ĩno kana ihingo ici nĩcio iroria atĩrĩrĩ mũthamaki wa riri ũyũ no hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai waciĩra. It is God who is addressing this door. No mĩrango ĩkoria atĩrĩrĩ no ũyũ mũthamaki wa riri agacokeria rita rĩa kerĩ abarariai Ngai acokeria 3 times akĩarĩria mĩrango ĩyo. Na hano ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai nĩ wega gũkinya handũ uge harĩa hakinya I want to bring change in our family. Barũthi uge kuma ũmũthĩ you must address every gate, you must address any door to your right. Waugire atĩrĩrĩ na nĩ ngenagio nĩwe hĩndĩ ĩyo family ĩyo ya itũra rĩanyu kũrĩa kwĩrũhio igoti-inĩ he mũthuri wana kũu kwanyu augire atĩrĩrĩ Ngai andeithie mũthenya ũmwe atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngarũĩra na my brother kana andũ aitũ ũhoro wa mũgũnda. We have that thing but I want to stand in the position ndienda kũrũga makanya-inĩ na nĩgetha ngorwo ndĩ mũrango nĩgetha ngorwo he ruo ngũhinga na he kĩrathimo ngũhingũrĩra. Na koguo mũrango wa mbere ũrĩa wagĩrĩire kũ-address nĩ mũrango wa family. Na family barũthi ndĩrenda kwaria nginya rĩrĩ ũhoro wa marriage. Bwana apokee sifa sana. Tondũ kũrĩ andũ maingĩraga thĩinĩ wa marriage matinaingĩra tondũ wa kĩhiko maingĩra either nĩ thuti cia mwĩrĩ ũyũ mũirĩtu nĩ ohanda kana mũirĩtu nĩ arocoka kũrĩa kũrĩa uma kana nĩ gwakinya handũ tondũ kũrĩ andũ mahikirio nĩ andũ a wĩiru. Ramia he mũndũ kwendete ndendaga gũtiga nĩ tondũ wa wĩiru ndarĩ na bata nawe no nĩ iguaga wĩiru ndũgathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Na koguo ũyũ nĩ mũrango waragĩria generation to generation. Na nĩ wega kwĩyoa atĩrĩrĩ he mũrango ndaingĩrire na nĩ kĩrona we have many tarĩu itũra rĩrĩa ndarĩ gũthikana harĩa Rĩmuru ndorire redio ĩgĩtangatha ũmũthĩ ũrĩa ndarĩ gũthikana
na nĩ mĩeri 3 mĩthiru. No muthiri radio yauga atiriri single mothers aria meri muru na nima aria mahoire mitu ta ndakuite mitu ona mationire. No ndara radio ni ainoro yugire airetu aria othe single mothers aria mekwa meri muru Misiri matingitarika mena twana tunini. Na ndio aria ndakorire kutwe na pasa zaka na pasa ahujia gwitu kanitha-ini ri ndamorithia atiriri ngimoria mwinama makiuga mundu agukwa ngeigwa no wagianda no kumira no ndakoria airetu aingi ngimoria atiri and how you enter yourself into this situation. Tondu ngomaturaga ethanaga nawe ngomaturaga ethaga ni hangihingurira murango wa ruo na maithori thiini wa muturire waku. Guthinga no wathingire muno kuhonoka no wahonokire no akimenya you enter into a long marriage na paruthire kengwire kabotongane na ngoma we mwenyewe ena muvuto ko niekiraga gukira kuingira in a wrong marriage. Bwana apokea sifa sana. Kuingira thiini wa wrong marriage no urume muthenya uria waciarirwo no wimene no winyarare no uthiwira ngafu na ndoya batara guthi ngafu no ni ruo ruria wagerera na maithori maria wagerera ukeyuria atiri guthoma ndwathomire wega ndwahikaria wega muturire-ini aciari aku matiari no hoti kana no wathoma wega ngoma kamenya no wathoma wega ngukunengera mundu hana magerio wanengero magerio ukiraga uguo karigo ndareirwo ni ciao nginyitanira mundu uyu ri niki kiandite ngihikania na mundu uyu kana ngihikira mundu uyu ri ni konda oranjo ndwanyire ma ndigwa ndo makiuria uyu anyumire na kuna nguitike atia itikuge waigwa ciuria icio ciarituha ni haria gwakinya in a certain situation na ruo ruu ni rwakira na murango ucio ngoma arikia kuhingura atigaga ekira muhuri wa ruo atigaga ekira muhuri wa maithori na keha thiini wa muturire waku. Akio igwa kuria tumia moragia angikorwo kana muthuri uragia atiri angikorwo ngoma ndahana mutumia uyu wako ari ngoma no yani ukaro mundu ucio hana ngoma piu na warikia kuhingura murango ucio tondu kiria ngoma ethaga na nikio ndakwa 3 dangerous doors you need to identify. Angikorwo mundu wa Ngai we muhiku na angikorwo ni urenda kuhikania address arume me bahati matitweka single mother no yakwa mundu rumena mwana acha kweha guku aringa kuria akaigira tutu athi kuria kungi akauga ke hathame itura he muiritu ha gwa Kairu ni ageretie kwanirio my sister na my brother pastor ni aregire aigirirwo kana jama ekiura igithirwo ndu athirwo ndu araiganira na ku arorera kwa aracoka kwa ogethi no riwire muiritu ni innocent na ngoma turaga ethaga uyu ngamunyitira ku na kuo murango wa mbere it is the door of the family na murango wa family mundu wa Ngai angikohe kindu agerie kuhoera it is your family faruthi angikohe kindu agerie kuhoera muno it is your family. Edonia mundu rokira na DH na safari boat na ndukaiwa nyambura kwera ni ari onida no ino no dina mweta woru oyo ndauga ino uyu na ndangimaka ngiyo amwira yule ndina kende akwira takiri na wina kinyumba tondu haria ngoma arenda kuhingura mwanya ni wambi gwika mathabu itakindero ciugo ici na hahe ciugo ciingira na murango ucio warikia kuhinguka uguo muturire wa ciana ciaku ikaingira ruo-ini ciana itari na mahitia ciana iterumeire mundu ciana iterehire guku thi na itiarehirwo ni mathina ciarehirwo ni gikeno gia ithe na nyina no kuma hindi iyo ciana ni ciambia kugirika ciana ni ciaingira ruo ciana ni ciaingira maithori-ini ndaroria mwanake urathikagwo ira witagwo Shira urore muturire wake na andu bamucangira riria akuite no agikua akwire ni kwaga bia ni ruo ndendo rore maundu meri ni mwamucangira makiria milioni 8 no akwire ni kwaga ki ni kwaga bia kwagirwo mundu ngimuriha Uber moige gwa Kenja taru nginya ora wahonjagwo hau augire atiriri ati tulikuwa tunamuitisha pesa ya pikipiki akatoroka across barabara no ni uri ni mwamuhe milioni ici ciothe ni akwera ku mwana ucio heana atigirwo ni aciari ake nini aga okay ni ndiye fundithi maundu maingi muno
no tuirie twifundithia na maundu ndona mabuku we ukiuga ngiri ĩmwe nie ndĩ na 500 tondu ukorwa here and there tondu hindi yo family yathira maciana nĩ cioigĩrĩkaga hindi yo family yatingizwo guo ciana nĩ cio ikoragwo na ruo Faruthi kũgĩa na mũtumia kana mũthuri ũngĩenda ciana ciaku unless ume matu-inĩ na nĩ ũndenda kwĩra andũ a Ngai he maũndũ agĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya hindi yo ngũmetha destiny ya ciana ciaku ageragia ũrĩa ngĩgwĩkĩra ruo ageragia ũrĩa ngĩhutia family nĩgetha destiny ya ciana ĩno ĩtũre na ruo ndiyo kana ũrĩ wakora mũtumia single mother ndarĩ wĩra ti mũthomu na ũnyite wega ti kũrega maragire gũthoma gũtiarĩ na ũhoti na mwana wake nĩ amũgia onaga tiga nĩ mwana ũyũ rĩ ndiona ndingĩrĩ thĩ ĩno koguo onaga ruo nĩ mwana ũyũ koguo mwana ũyũ arekagĩrĩrio ciugo irumi ciothe na maũndũ mothe athiĩ kwĩ mwarimũ akamũrumithania mwana wa single mother athiĩ kanitha-inĩ ciana iria ingĩ ikamwĩra ũũ mwana ũcio thĩinĩ wa society ng'ima atũraga na ruo kũrĩa angĩonera thayũ no kanitha na tondũ matigũikara na hunjia na athuri a kanitha mena ciana iria ingĩ igetongana ikĩrwo it is a daddy time to appreciate your dad moragia mamu wao kaĩ baba witũ athire kũ kaĩ ithuĩ twombirwo atĩa tatarĩ arĩa angĩ hĩndĩ yo family yatuĩka affected mũrango ũyũ wa family nĩ ũtũmaga ciana itũre na ruo nĩ ũtũmaga mwana arume mwana ũrĩa mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ ũtũmaga mũtumia enyarare kana mũthuri emene mũtũrĩre-inĩ wake akiona andũ matigana tiga mũndũ akorirwo ararĩ moto akuotea mbari nĩ kũrĩ andũ matiganaga wiki ĩno next week nĩ mahikanirie no kũrĩ mũndũ ũtekaga nginya years and years akĩrigwo ngũcoka harĩa ngũcoka ruo-inĩ rũrĩa eke nyambe ndĩcirie rĩa kerĩ ngũcoka maithori-inĩ marĩa eke nyambe njoke rĩa kerĩ ngũcoka kĩeha-inĩ o kĩrĩa reke nyambe ndĩcirie kerĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũrango wa family wahutio the generation tondu ciana ici itigakwĩra ũrĩa ciaragwo cukuru ciana ici itigakwĩra ũrĩa ciaragwo nĩ ciana iria ingĩ ciana ici ciakinya nginya kuoya kĩbandĩ kana ciana ici ciatua gũkinya another level ona ciakinya ma university na secondaries wanaanza kuface the love ya breakage of the marriages ũrokorwo wagĩire ciana ũgĩcitigĩra mamu wanyu na gũkorwo sister ciaku ci mũciĩ ũcio na gũkorwo kwĩna ilo they cannot appreciate that ciana nĩcio ituĩkaga rangi ya nyũmba mwana atũmagwo gĩtheri agatumwo iria agatumwo maĩ agatumwo ngũ agatũgĩrwo agĩre mbũri akarigwo akorora nako na yothe nĩ mamũkũrĩire maitho na kũmũruma na kũmwĩkĩra ruo na kũmwĩkĩra ironda mwana ũcio harĩa akaumĩrĩra akumĩrĩra kũrĩ arata ero matuga harĩa ndoimĩrĩire nĩ arĩa marĩ no hinga ta ici na maũndũ macio mothe mwana ũyũ waku harĩa aumĩrĩra rĩ aumĩrĩra kũrĩ andũ maranyua drugs anyumĩrĩra kũrĩ andũ a njohi erwo wagucia bangi ĩno mũtũrĩre nĩ ũkũ balance harĩa aumĩrĩra nĩ njohi na no tũraga naruo wĩ gafu wĩ diaspora wĩ kũrĩa kũngĩ no riboti wĩragwo mwana waku no kũnyua nawe ũkanengerwo thimũ ũkarĩria mwana waku ũru tondũ ngoma ethaga family hetanie nĩgetha anange destiny ya ciana ici koguo mũrango wa family nĩ kĩndũ agĩrĩire kwa address mũno njĩraga andũ better a broken relationship than a broken marriage and number two you need to address to sit down Faruthi no nĩ andũ aingĩ makĩhikania ndio kĩũndũ gĩkĩ kĩa nyuma nako andũ makĩhikania magĩrĩire courtship matimenyaga ndĩ yake courtship yendaga ũkamba kũmenya your neighbor and your friend whom he is or whom she is because umenye he generation mũkũrehe na generation hiyo mwaga kũmĩhingĩra mũrango kana kũmĩhingũrĩra mũrango wa irathimo ĩgũtũra ĩrĩraga the rest of their life sure that's true magũtũra marĩraga the rest of their life I deal with the chocolates urongora December tuikaraga na harĩa globe and we talk ngamwĩra wewe umire mũciĩ nĩkĩ family itu nĩ athĩte mwanake ũrĩa no arikana ũrathomeire university secondary mũirĩtu arĩkia university secondary anetagwo wanja kĩhĩ not aciarirwo na ciĩga ciothe cierĩ ya mũtumia na mũthuri ũngĩrora testimony ya mũndũ ũcio tani ararehetwo TV-inĩ rĩ mpaka ninatafuta huyo jamaa mimi namtafuta tu ora ti ndĩmwĩke kaũndũ kanene ndĩmwĩre I appreciate you
ugo warugamia umenye kuma we munini we muiretu no akinya secondary mwiri wakwa bigukugia mwena wa mundurume ukira mwena wa mutumia akiaria na mwalimu wao uria wa muthomithagia ndagitari no wathire kumwira you are no longer msichana gucenjia ritwa nginya kigeranio na wekire kigeranio we muiretu rio kaya mundurume it is painful guciara mwana wina wathe ni ruo rungi rukorwo runene muno guciara mwana ugacoka ukamwihokera family kana andu anyu mwana ucio aturaga na ruo either akahamwo either akanyitwo kia hinya ni mama we na cousin ciake akagerio ruo-ini na kuma hau murango ucio mwana ucio aturaga na ruo aturaga na rejection aturaga na kieha the rest of his life na mundu ucio kuhika aturaga na ruo tondu mwana ucio aturaga ethaga wendo na ndakona wendo urohikia mundu anatihio kana mundu anagera ruo-ini kana mundu anagera maithori-ini wage kumuhurira thimu muthenya umwe kana wage kumwika uguo ni iguaga tondu kiria oka akoriwe endo wendo ona ne kwiraga ringi ndi kindu kingi ndi yapata I need love na tondu da experience that love mwana ucio agatura na ruo na ngikoya kindu mundu wa Ngai wagirire ungituka mena thiini wa ibuku ria Judges umuthi ndakwira rathoma mabuku nginya ucunguke umo atire riforori 11 karutia mwari wa ni 11 karutia mwari wa matatu wa beri 11 karutia mwari wa atire riforori urore murango wa family uri ungigotoria na ruo tondu botothomera hau na riri Jefitha ari Mugileadi wari njamba yari hinya na akeithe wa Jefitha etagwo Gileadi na nyina ari mumaraya mutumia wa Gileadi ona ake akimuciarira anake na riria magimarire makingeta Jefitha nao makiuga atiriri we ndukagaya igai thiini wa nyumba itu tondu uri wa mutumia ungi tukinyirio hau ati kuria Gileadi kwari na muthuri umwe agiciara mwana mutumia hari mundu etagwo Jefitha na keithe etagwo atia Gileadi na ke Gileadi akihikia mamu wao wa Jefitha hindi ahikire na nyina akigia ithe nyina akigia ihe ingi ihe ici ciamweria kwaje ciana cia gwita mumaraya imagine kwaje ciana iria ihikaga na manyina ndaguthaitha muthuri ungikahikia mutumia wena ciana na mutumia ungikahika kundu kwina ciana madukana herithia ciana ici tondu ticio kwenda kwirehera guku thio Jefitha we nyinari mumaraya na ni ahikio ni njire ni abahatika ni atiga mumaraya na ni ahika no arikia kuhika ri amutumia yo akigia ciana ingi ciana iria ikinyitana igikora mwana uria mukuru ikimwera we mwana witu no nduri na igai mucio uyu tondu we mwana wake wa mumaraya we mwana wa mumaraya na nyo ndakwira murango wa mbere wagirie ku identify no wa family angikuwa hikire na mwana maika tuwa mwana ucio murata wako mutumia uyu na we muthuri wa hikania kundu kwina ciana mundu ena ciana wenda ng'ombe wenda ki kamukwa wenda kamukwa no kuri andu mauga ni mahikirio muiru farothi ndakwira uguo tondu undu uyu ndari mahoya kiugo giki urona giki twahunjio muthi I was in praying and fasting and God gave me this message na ndiakirire uguo ndiakire ndauga atiriri Ngai kabogo wandaithiri ngiobo ndi muthuri number 2 ndina ciana imwe adopted I adopted mpaka children na dama adopted maigeta ciana ciakwa I love them with all my heart ndimendete na ngoro yakwa yothe ndimendete na meciria makwa mothe na ni undienda kwira mundu wa Ngai murango uyu wa family uturagia mundu na maithori murango uyu wa family uturagia andu na kia Jefitha akirwo ni aria nyina wewe mwana wa mumaraya na ni nyina mareta mumaraya makimwira nduri na igai guku muciu makimwira gutire kindu kegwatira muciu farothi okondo what is a rejection ukajeta muthenya umwe gaguikaria thi ngwire this is a rejection I suffered kwa joko na wathe hindo ndonjire maguru ndamenirwo ngimeno nginya ni rejection ikufuataga ukameno nginya ni ng'ombe retwo murungu kuri andu matoi what is a rejection na no ngwiraga ndukana jaji mundu uri ungi wona kigerera maundu macio mothe
wona mutumia uria wa muthuri uria hoire muheraira uria twakiri kuria na karango mukurino ucio witu ni akihoire muhera wona mutumia athiete akerekereria uguo kamurio mutwiriire mutumia ucio kiyekaga ni gwetha ethaga hari akinyite ingiona uteithio wakwa ati faruthi angiko mundu ndari akinya mwisho na angiko mundu ndari ario ni thina ndukana hukumu mundu wanario ni thina angiko nduri wararira mandukana onaniririe kwe mundu uri urararira na kugo Jefitha agiciarwo arikia guciarwo agikwa mamu wao akiruta wira wa umaraya mamu wao agicoka agitanahirwo akihikio ni mundu etagwo Jiredi ahinge ngore Jiredi ne Jiredi akigia iheinge na shehinge kora muri uria mukuru ikimwera thikererie even though you are a brother ndoe na igai muciuyo tondu we mwana wa umaraya mami ni umaraya ahuraga tanjira mutumia uyu mamu wa Jefitha ruo ruria igwire akirwo ni ciana ciake ni umaraya ahuraga mutumia ucio no kirumia ngerekereria na nikio ndakwira murango wa family uria tumaga family ture na ruo ciana ciaku igwetete mumaraya ciana ciaku igikwira wari kuhura umaraya nigetha ugie mwana uyu wone ciana wiciarĩire ikĩrega mũrũ wa nyina na ikĩmumagari na bara Jefitha akiumagara ewika na Biblia yugaga athire gũikara na andũ arĩa matarĩ kĩene agĩthiĩ gũikara na andũ arĩa matarĩ bata agĩthiĩ gũtũũra nao nginya ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai na ndĩrenda kũũmĩrĩria single mother mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ona angĩkorwo kĩhiko nĩ gĩathirire no rika mũtumia ũrĩa woragire mwana wake nĩgetha ahike ndie kana nĩ arekire rĩu atũraga njera kĩmũndũ kĩrenda kũhikĩra rĩ ona gĩtirĩ wĩra nakĩo akĩahika ni tene na gĩgĩcetwo mũtũrĩre wathũkia mũtũrĩre waku mũndũ ũcio oragire mwana wake nĩgetha ahike mũndũrũme ũcio ndamũhikirie thaa ici atũraranga rangata no hirwo maisha mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio arĩ na mĩaka 28 so painful ũgũtũra njera imagine ũkĩhona 28 years muno orage mwana ahikire ugo ndarirwo mũirĩtu ũcio okay he kĩndũ gĩtagwo desperation faruthi taru ciana nonire anake arĩa marehitire rĩ nĩ ũramonire anyina ũmwe si wamejaa huku kwa mitandao hata niko na picha yao hapa mamu fafa magitikana na mutumia ni uria maherithagia aracoka na mamu mutumia ũcio aragairwo igai imwana cirerana we are brother hapo irahica mũtĩ igũrũ iraroga ciere irakorirwo icunjũrĩkĩte gũkia rũcinĩ tondu ngoma kĩrĩa gwethaga nĩ mũrango wa family na nĩ ndakwĩra if you are single mother please kũrĩa atumia matũra agĩa ciana de wabici no kwaga atumia maroka gũkũrĩrĩra ati narĩ ko Ngai wahe mwana acoke akue no ndige record ati nĩ ndagĩire mwana thĩrĩkũ thĩno ndũkamene mwana waku Jefitha twathoma thĩinĩ wa Judges ati rĩrĩ bũrũri 11 kũruta mweri wa 1 ndarĩkia kũgĩa mwana ũcio ahikire na mamu wao ti kwenda na hau nĩguo ngoma ethaga kwaragania mũtũrĩre wothe wa Jefitha ngoma getha mũtũrango wa family faruthi ngoma ethaga agatiga family ĩno kana mwana ũyũ atũra naruo kana mwana ũyũ nĩ atiga gĩthomo kana mwana ũyũ nĩ ngĩone rejection kana mwana ũyũ nĩ nyarara ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũciaranĩrwo na andũ a wĩiru mũndũ atumire Joseph akatuĩka ngombo akaherithĩka akandĩkwo house boy nĩ aria nyina arĩa maciaranĩirwo arĩa atwaragĩra irio mũtũrĩre-inĩ wake faruthi nĩonire mwanake ũrĩa wa America and I will repeat once again na ndarigio ũndũ ũcio ndĩ UK mwanake ũcio wa America faruthi atũraga agiĩkaga egũkũ Kenya ngũcirwo acio nginya ciĩkĩrĩtwo nĩ Bishop Sainab na arĩa angĩ mwanake ũcio agiĩka aruta ibarũa ona mamu wao ũrĩa mararĩmia ona tata wao ũrĩa maramũteithia akĩrĩa green card mwanake ũcio athiĩ America ehingĩra mĩaka ĩyo yothe akiuga niĩ no gũtũma njakĩre mami na ndeithia andũ aitũ mahote gwĩteithia arĩkia mĩaka 17 ka 12 I think 12 years either nĩ ndĩronia andũ aingĩ nĩ mamenyire story ĩyo ndika yarĩ 12 kana 17 mwanake akĩmenya mamu wao nĩ ikara wega tata we ũrĩa wamũteithagia nĩ ikara wega na rĩu nĩ agũka Kenya nĩgetha arĩanĩre nao hĩndĩ okire oka gũkũ agĩgĩikara wega na andũ na arata
tatawe akimuthondekera dina, amuthondekera dina, mwanake uyu athire akiria, akiuma gwa tatawe akinyitwo ni kurio ni nda, akigeri kuhura thimu no arata akianyitire, akimera ukai ndeirwo ni nda ni ngukua mundengeria thibitari. Unfortunately akinyio thibitari mwanake akihuruka. Tatawe ndi undu wa uyu na niho ndakuiye Jesus angikohe kindu wagiriye kuhinga ni murango gutikana kona family mundu anywa wiwo family baruthi etondo uiru ri ikorwo i process ya utuika murogi. It is another level to become a witch. Mwanake ucio ni arathikiru no tondu athikwo ri tatawe eteithia naki ndari kindu eteithia naki na ndio ndakwira murango wa family wire Ngai mwathani ndukanareke gatungana na andu a family andu a uyu tondu murango uyu waga kuhinga my brother aya ni aria mathia gukoera na bahasha ni aria mathia kwihinga ni tondu wako ni aria matura methaga you are down for all the days of your life na ringi ni ihoya ria ngoro yako Ngai agakwehereria andu a uyu mundu wa uyu akiritwo ni ngoma baruthi urona ngoma akuragite ngoma nderioraga mundu no mundu wanyu ni akuragithagia mundu wanyu ni akubangagira mikora mundu wanyu ni agutwara kuria ganga mundu wanyu ni akurutaga nguo na agagucambia wa utare kindu we ngombo ya kumarimagira na kumenjera cioro wagia kindu ni wetia na ni wahoya ngoma Ngai aguteithie ndukana kinye handu ugakinya to this level. Othio thome thini wa Jeremia kenda kurutia muhari wemwe haria yugaga na ariko mutwara kwa ihuria mai na bo maithori makwa matwika githima nderage ni tondu wa bari ya Israeli agicoka akiuga atiriri korwo ndi mathagu ta ndutura no kwiyongokira ndore werũ-inĩ kundu gutari ki ahiũrania mwari wa inya akauga atiriri ati muno wimenyerera muno acio witaga your brother acio muciaranĩirwo nao na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai wĩre Ngai I pray in our family uhinge mũrango ũcio tondũ matũraga mũikarĩte thĩ na mũtumia waku mwĩ kũrĩa Amerika ng'ania witũ ndangĩtũteithia Njoroge witũ Mwangi witũ Wanjirũ witũ ndangĩhera nginya ngui Ngai na Biblia yuga a spoken word ciugo ndekererie it is a double edged sword nĩ rũhiũ rũnore mĩena yerĩ. And the Bible written in the book of Job, chapter 22-28, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. So, gukona ndo huyu marikia kurekereria ciugo muturire-ini waku, muturire waku kambi kuharagana, muturire waku gacenjia, woka guteithia andu anyu, mundu anyita mbeca ciaku atwara kuria kwenda gutwara na kuma hindi iyo ukauga nie ndie kuria mbeca inyita moko igathie ndie kuria ingerekera murango dangerous. Number one, it is a door of the family. Ndakwira ohoro wa kihiko no ohoro wa ciana no ohoro wa andu aria muciaranĩirwo nao twana tungana andu na baruthi mundu uratwira mamu wao amutigeire ciana atigeire mamu wao ciana ni atumaga musaada ni atumaga mbeca cia cukuru ni atumaga kino mamu wao ile ciana gitwara ku children home gori dina agishone na ruo guriga madamu ucio tukorie kuria twathiete na guthi komotishara kara babu wao aigua turamuhe sarufa aigua tari acid uramuhe no ni maneruo tamaka mamu wanyu agathi gwa shifu akauga mwana wako ni akiri atia nyaku mamu wanyu akuragira we muoyo ucio ni mundu watukorie na baruthi atigeire mamu wao ciana ni atumaga mbeca muthenya o mweri engaf na ni kamia kayo yothe nigetha ciana ciake cikare wega no mamu wao oire ciana immediately agithi gwa shifu akiuga mwari ni akwira murimo gaf imagine ona kama mamu wangu akiugira ni anyitwo oi handu akuga ni akwire akioya ciana agitwara children home muiritu agioka agikinya Kenya agithi kwe mamu wao niko muingata gotukuru urenda ko njambithia itura uma guku tondu andu ni moy niki niko kwa akuire. The family can open a door for you you regret the rest of your life. And the Bible says thikiririe inyu murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu twiriai kihumo kenyu address my brother identify
and then you address it. Todo mundu wa Ngai ta njira ruororo o njire kieha giki thiini wa muturire waku na ni andu aingi matoi haria mangiumirira. And the success, number one success, it depends those people who are surrounding you. Andu aria makurigiceirie, it determine with them thiini wa muturire waku. Ni kuri andu muciaranirwo nao mahana Joseph na mumete ndemwe, mumete kwi muciari umwe, no mwe sister igiri aigua ni urahika nginya akomene for nothing. Na waheaga story kama ile tu wahikirie sister yake akihika kuria. Yani ugere sister yako gicagi okay ahikio ni muthuri waku wewe umireja na wagira sister yako and here I can assure no more kesi icio kire nyingi kesi icio ni nyingi wa yani mundu rago tuweka single mother na your sister na hende we ni tha uramukwite ati ikara gicagi omurute gicagi au gakerwo andu iciragia no sister na yako tuli hakiri ndio ndamuru turutania nake kuna ke sister yori hende magicagi kauga naguo na tukura na marayo ona yake mundu kingi amatigania nake wicagi ona gwitu marigagwo nucio wa muhikiri ke hinya te cio wa muhikiri imagine adu a family, your little sister, your little brother. Daudi hende atuikire muthamaki alioka kuruira mbari ya Israeli brother yake wetagwo Eliab no amwire ni toi mucene ni toi kwikirira gwaku my brother my sister ndaguthaitha na ariko gikoma ni wihoyagira na gugikia ni wihoyagira no kai ugatwana twakwa emwe no ugire kana gakwa tigo gutiga ndagutigete ugu ukakira ugu faruthi ukera wa nyambroka na nyambroka kama igire moko ukawe I'm the priest in this house na ndenda kuhinga murango wothe wa wiru mukaini oragire muru wa nyina matinoragia broti matinoragia mugunda moragia wiru tondu igongona ria afiri ni retekereka maitho-ini ma Ngai mungigithoma kanitha mwana sister yaku ona ta mwiru mwana mutungatiri na ringine yake na whatever from there adari kwaragiria from there agagutwathu agakumena tuhu faruthi nduri wona mundu urenda kuhikania handu agatiga kuhikia uria arenda kuhikia akahikio ngi muratoi wake agatungana na mundu wendaga muhikie ayago kindu gitagwo character assassination akona ngoma ya mundu ithiro guona my kuzo took over my marriage. What do you mean? Hey. Oh yeah, pole. Kesi icio ndena nyingi ndokurika ni urika na movie torogerete wa Blood Sisters. Yeah, the Blood Sister. Ara wajirire ndio tawujike hujio niguo ndathire kumirorera the Blood Sister. No mori uria monetio ni andu ao warehe mundu na thayo your cousin wa mrehe kwa kuna thayo wamuonia boyfriend wamuonia your husband wamuonia your wife uno ucio rathi kuhikania Ngai ni umui yani ayago character assassination ciaku handu one mundu akona ngoma ya mundu akona daimono ya mundu yani wageria kuga nie ndikaraga guku njikaraga kiria Mumbai korio ko na ko wirori akaga the character assassination na mundu wa gwikira character assassination it is your little sister your little brother mundu mwitanetio nake mundu muciaranirwo mundu mumete ndemwe na nyodoka guguthaitha mundu wa Ngai address the gate of the family na sure what address this door number one about the family my brother you are tomorrow become a Nazarite of your family become a Nazarite of your life become a Nazarite of your destiny become a Nazarite and you cross that door rugama kanya-ini toguo twathomera Ezekiel faruthi murango ucio ungi wa keri ni murango wa kindu gitagwo mehia this sin na ngomba ku describe what is a sin yoka mehia moka gatakati ka relationship yaku na Ngai na ndenda kwariria uhoro wa mehia mithemba ena ni kuri kindu gitagwo trespasses ndi kuri trespasses ne mehia twathimo na maheni ndi ha ni gukanjukite ne ngagucokeria mbeca ciaku Friday ni ranyana
Oh ni nduranya ndi opposite. Nduranya opposite. Na kuma riria Ngai anjaririe hau. Riu ndo ngioka na ndanyitwo ni Jogoo Road jam. Ndauria secretary. Ndamwira haria ndi haha jamu-ini na ndi uria gwika. Tondu ndacokire kumenya andu meciria ni macio manene magatwara andu Jehanamu. Twihia tutu tunini. Tutu tunini. Twakuigino. Mehia maya manini. Tondu no ri wahera mehia tene hena ni na thimu. Ni thire kanitha njereirwo. By the way mundu hera tu mehia. Waja orothio kama na muthuri wene. Uheraga nginya ukahera na maru. Nginya ukakoma the flat. No maya manini. Ero Jesu ogire atiriri aborute mogogo. Kamurute te hutiriri doria. Unconfessed sin. Na he mwiritu andahire hoera guko. Mwiritu ucio twari nake ngimwira atiri mimi nataka uniambie ukweli. Niguo anjirire anyitire ngirigana agitwara handu fulani. Ndikugana. Weru no uhote kugucia eri. Na wini wake ugithira. Kiho giake. Ritana riake. Destiny yake igithira. Ndanathi kwa muganga, ndaneka maundu maria mangi, ndanagana, ndanatharia no handu athi a certain altar. Muturire wake wa haragana nĩ tondu wa mehia. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa the sin of commission and omission. The sin of the mission and commission ni dhambi ya kutotenda na kutenda. Na nĩ kũrĩ muturire wa mundu kona mehia mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ trespaces na mehia macotonga mahe kũheana na thimũ ngombera nĩ mbeca na nĩ wamĩa ndũrarĩhwo. Na hutia handũ eka wĩra no ũrenda nĩ ũndũ wa rũciũ. From there muturire ũkahĩtana. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo transgression. Transgression ni maofu. Mauru macio kũraga na tocio ũrahũra na ithanwa rĩa mũtwe. Maofu haya kwenda kũrĩa nganga gũthũkanĩria gwĩka gũthiĩ ũguo gwĩka atĩa. Toguo wona ũyũ oyerwo sister yake nĩ cousin yake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo iniquity. Iniquity ni dhambi ya moyo. Atĩ baruthi tũtũrĩte nawe no nĩ menyaga kĩrĩa ngwenjagĩra na ngoro. Thekaga na nĩ menyaga niĩ ndĩ haha ngũnini. That is the iniquity. Na nĩ ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai. Ũthiĩ ũthome Isaiah Psalms 51 kũruta mwaria mataru tũtirĩ na mahinda ma gũthoma Bible mũno. Nĩ ũkũhota kũmenya the sin of commission and omission. Rĩu nĩ hiere commission and omission ni dhambi ya kutotenda na kutenda. Nĩ wewe ndwagĩrĩire gwĩka ũũ no geka ũguo. Nĩ wewe ndwagĩrĩire gũthiĩ na gũkũ no gathi nako. No nĩ kũrĩ dhambi ya moyo, iniquity. Na ngĩkũhe kĩndũ gĩgatwara andũ Jehanamu nĩ mehia maya merĩ matatu. The sin of commission and omission na kĩndũ gĩtagwo iniquity and transgression. Na ũyũ nĩ mũrango ngometũra gethaga thĩinĩ wa family. Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai enire Kaini atĩrĩrĩ, Kaini kwa nini umekasirika? Sio kitu ilikuwa kwa moyo, nimeona dhambi imekungojea kwa mlango. Kwa mehia mamwetarĩ through kurakara makĩmũhingũrĩra mũrango. Na ndio ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai. Ngai agũteithie. I normally wake up early in the morning. Ngera Ngai mwathani mehia marĩa njĩkire ona kĩroto-inĩ. Tondũ no wĩhĩrie nginya kĩroto-inĩ nĩguo Biblia yugaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude chapter 1:8 nĩ kũrĩ andũ mehagĩria thĩinĩ wa kĩroto. Njĩ kĩroto kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno baruthi. Na arigwo mũno. Na arigwo ciria. Na arigwo atĩrĩrĩ. Kũrĩ andũ mehagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude chapter 1:8 me kĩroto-inĩ. Na Biblia yuga hawa watawa ndoto katika usiku marumaga nginya Ngai. Kũrĩ andũ marumaga. Ta tuthomere kiugo kĩu andũ matikauga ndĩ ndauga matũhũma. Ta mathomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude chapter 1:8. Judas chapter 1:8. Ona ningĩ noguo aroti acio mathũkagia mĩĩrĩ yao ene na makaregana na wathani na magacambagia ciũmbe cia kũu igũrũ. Ona ningĩ no na ndio ya producer na wero igatia. Ingĩakona ya producer ya twĩkĩrĩ. Ona kenjete nginya ya gĩthũngũ. Gũkũ andũ monia he mũtumia haha watu Ngai, my sister had told her daughter that my husband was her father. Ndukamake mwana wa ithe witũ wĩkĩra hinya. Ndukamake. Cio nĩ mũrango wa gũgũtũri na ruo. No mũthĩ nĩ twaramĩhinga ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yuda 1:8 tuone neno irauga atia. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kuruma kore iguru. Na ndio ino akirota tazama ya producer. Likewise also these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities. Ya producer. Ona ningĩ noguo arotie cio mathukagia mĩĩrĩ yao ene na makaregana na wathani, magacambia ciũmbe cia kũu igũrũ. Magacambia kore. Ina imagine wetoro gicambia araika na Ngai. Na wĩ kĩroto-inĩ, you are in the dream. No wathahia mwĩrĩ waku na no waruma ciũmbe cia kũrĩa igũrũ. Na no waga gũtario nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. So he mehia maya metagwo iniquity. Na nĩ ndĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai angĩkorwo kĩndũ kĩngĩ gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na tondũ ngeragio nĩ Daudi uga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai wendaga ũtheru wa ngoro na ndoka kũhera mehia akauga aheraga mehia mothe mana. Na akĩra Ngai nyũmbĩra ngoro njerũ no coke ũhe ngoro ĩngĩ njega ĩtagũkwĩhia we Ngai. Thĩinĩ wa Isaia Psalms 51:1. Na ndio ndĩra mũndũ wa Ngai ndũkanende kĩndũ gĩtagwo justification. Justification nĩ ĩtũmaga mũndũ amenyere Ngai. Nĩ ĩtũmaga mũndũ age gwĩtigĩra maguta, nĩ ĩtũmaga mũndũ age gwĩtigĩra kĩgongona, nĩ ĩtũmaga mũndũ age gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũraganaga na agateana Johanamu. Na ndio ndakwĩra ũrore Biblia yuga atĩrĩrĩ it was a regular custom for Job in the book of Job chapter 1 from verse 4. Biblia yuga ciana cia Job ciatũngana, Job nĩ ametaga na akamahoera akauga perhaps nĩ marumire Ngai na ngoro. Ucio nĩ Job. Nĩkĩruga atĩ ciana ciako cia gũkorwo nĩ irumire Ngai na ngoro. Yauga it was a regular custom akameta akamahoera na akamatherithia. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai angĩkorwo kĩndũ kĩigaga mũndũ kũraihu na kĩhingũraga mũrango wa ũru na kĩhingũraga mũrango wa ruo na kĩhingũraga mũrango wa maithori barothi nĩ unconfessed sin, nĩ mehia matarĩ maumbũre. Na nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa James 5 ubrandirai mehia manyu mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha mũhone. Koguo healing come through confession. Ubori to we ubori ti mũhũthũ ũguo. Ubori ti hahũthũ. No mũndũ webora uga nditi hahũthũ. No ũcio ngĩhokeka ũmũmbũrĩre. Very rare. Ndiabundithagia hunjia gwitũ kanitha ndiamera mũhunjia agĩrĩire gũkorwo ahana ndagĩtarĩ. Ati mundu ni agoka kwire ndina wathe uyu ndina wonje uyu ndina maũthĩ maya ha no and you never tell anyone. I never tell anyone. Ono ngĩkaigua ndakuoti ene ngĩhunjia inspiration ya mundu ucio rĩngĩ ahoete chance akajia ndenda gũka gũtestifyra mbere ya andũ ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Tarĩu Sunday twĩna mũtumia ũroka gũcokia ngatho, mũtumia atarĩ agĩa mwana na Ngai nĩamũheire mwana. So on Sunday they are coming to give the Lord the glory and honor and all praises. Todo wagirire Biblia unconfessed sin. Biblia Ezra hindi magarire ruoini na bara-inĩ nditũ na maũndũ mao makĩritũha na irathimo ciao ikiaga. Thĩinĩ wa Ezra, ibuku rĩa Ezra, Biblia Ezra agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai akĩhera egũithĩtie kũu akĩrĩra na akĩhera. Conviction ĩkiuma thĩinĩ wa kĩgongona ĩgĩkora athuri mekwao mĩciĩ. Athuri nĩo mokire gũkora Ezra thĩinĩ wa hekaru makĩmwĩra Ezra ndũkahoe rĩngĩ na ndũkarĩre rĩngĩ. There is a conviction. Ithuĩ nĩ twehirie Ngai na tũkĩhikia airĩtu a ndũrĩrĩ. We are ready now kũrekereria atumia a ndũrĩrĩ na ciana ciao nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Biblia ikauga thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 7 from verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven and heal their land. So healing ni yoka through confession. Imagine una mutumia akoheteiri kana okaheteri mutumia uyu mwira tere, my dear, I'm very sorry, I'm just a human being, no hetie na njira yothe. Mutumia ucio no gukirira ringi no thiwe ihuria hau ugitua andu na kana na oria nginya message thimu-ini wabagi bara cia heho thani ikagio metha-ini gokethiũrũrũkĩte o ina mucere watu akoria kindu ukoria ndurie mukagu ukamuri who are you? Nduri mutumia ndionire turi aingi
waigua mbere yayo yaingĩra. But confession bring healing. Confession ireha conviction of the Holy Spirit. Na nĩkĩo Biblia ĩrauga thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 7 from verse 14. Tũmĩthomaga taarifa itĩrĩ. If my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways, I'll hear them from heaven and heal their land. Ngai nĩendaga confession. Ngai no ngira mahoya maingĩ nginya magwitũ kanitha-inĩ. Niĩ no nginya ndongorie ibada yothe, either nĩ kesha, either nĩ Sunday service, either nĩ gũtongoria. I must take the time for repentance. Tondũ no one is upright before the eyes of the Lord. No ngomendaga tũriganĩrwo. Nĩgetha twariganĩrwo nĩ akona kĩndũ gĩtagwo accusation. Bũrũri ndenda ũnjokeri kĩũria gĩkĩ tu. Hĩndĩ Musa akuire rĩ, Biblia ngoma nĩ magucanĩirie kĩimba kĩa Musa mũno na Ngai. Nginya gũgĩkinya handũ Ngai Saitani akĩra Musa hapana. Mũndũ ũyũ tondũ ũrauga rĩ wamwĩriarĩria ihiga akĩrĩringa. So ndiarĩ na supportive document ya mehia marĩa Musa ekĩte. Ngai akĩra Musa Saitani atĩrĩrĩ, thiĩ ũgethe ratiri, mawega maingĩ harĩ thiĩ nake, maũru maingĩ harĩ kĩ atĩa? Saitani arutire ratiri kũ? Na ndathire kũgũa. Atũra na wakuĩte. So Saitani ũroraga na ratiri. Buku. Nyona atarĩ gabuku. Kama ũru. Athiaga akĩandĩkaga. Weka by the way. Ero bora ina gwatene rauga atĩrĩrĩ atĩ ngoma meregithĩtwo mwelagwo ona kũmenya no mwamenyaga itũra ndirĩ rĩngĩ no mwaki na mũkĩnũmĩrĩra. He kĩbungo kĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩakoya ibuku rĩake nake ngoma oe ibuku rĩake. Angĩkorwo mawega nĩmo magatoria cira, ngoma ĩna maũru andĩkĩte. Hĩndĩ kĩimba kĩa Musa kĩagucanĩirio, ngũci nĩkĩo gũkorwo na ashirika makorwo na kĩhoko mita kanitha-inĩ. Nĩ ũrakora ashirika acio me kĩhoko mita marora brother ũrĩa ina ĩkagwo makauga ũrĩa ti mũhonoku ũrĩa na ngoma cio no wa kĩrabu ũcio no ũguo raina ndia no dance cia kĩrabu gũkũ aruta ratiri kũtha icio mũndũ ararakara gũkĩinwo mũndũ ararakara gũkĩinwo nĩ mũhunjia ugire ũmũthĩ atĩrĩrĩ atĩ people are looking for a good church and a good pastor, but they are not taking a mirror merore o moneka nao niega agwetha kanitha mwega na mũhunjia mwega. That's true. It is true. Ndoria fact hiyo yandikitwo ni Bishop Apostle Simei wa Uganda. Augire atĩrĩrĩ, people are walking around all the churches makirora kanitha mwega na mũhunjia mwega, no matiroya gĩcicio mambe meyũria atĩrĩrĩ, am I good to look for a good pastor in a good church? That's what he said. Nĩ kĩrito mũno. Nĩ kĩrito mũno. Na nĩ ndera mũndũ atĩrĩrĩ, confession of sin. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Nehemia chapter 1 from verse 1. Biblia ĩkauga atĩ hĩndĩ itũra rĩa thingo cia Jerusalem cia momorirwo na gũgĩakio mwaki, hĩndĩ riboti yakinyĩrĩire Nehemia akĩrĩra, akĩhinga thikũ cigana, akĩhera mehia ma maithe, akĩhera mehia ma andũ ao na mehia make mbere ya Ngai, na nĩguo aheirwo marũa nĩ mũthamaki na akĩrwo thiĩ ũgake thingo. Danieli kenda kurutia mweri wa ĩmwe, and Daniel agĩthima mabuku-inĩ ma Chronicles agĩkora ũrĩa kwandĩkĩtwo hĩndĩ ya Jeremia. Biblia irauga akĩhinga kũrĩa akĩrĩra akĩheraga mehia. Biblia irauga maithori marĩa maitirwo nĩ Danieli nĩmo maugire Ngai akiuga nĩ ndaririkana kĩgongona. Na no ndakwĩra ũhoro wa kwĩhera, eke tũtige kĩindie barũthi. Nĩwe kanyoni karĩa wĩkagĩria ihiga gakaingĩra thĩinĩ wa maĩ gakoimĩra harĩa. Reke tũtige kĩindie. Jesu araugire atĩrĩrĩ, rĩu mũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ. Jesu augire atĩrĩrĩ, ũkagai mbere yakwa maita maingĩ. Naigua? Na muohanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Niĩ hana ta Ngai na nĩ ngũmuohera. So the master key of forgiveness, it is a time barũthi. Andũ matige kũgera haha igũrũ. Tiga kuorota arĩa angĩ. Amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku, ũtanamba kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩanyu. Na warĩkia tũtige kĩindie atĩ waingĩra harĩa ũkaumĩra hallelujah. Ingĩgũtongoreria repentance gwitũ kanitha-inĩ no ũrire. Nginya ndĩ mũciĩ ngĩhoya. Kwĩ rĩmwe ndatongoretie nginya andũ a plot magĩũka makĩnjĩra, pastor, we wĩ mũndũrũme ndũrĩ mũtumia. Nĩkĩ?
mara haria marakoti kila usiku, oh Baba tusamehe dhambi ya abortion, tumetoa mimba, nimetoa mimba Baba, you may have mercy Lord, have mercy upon our nation. Maana nikikataa kusimama katika pengo ni mimi makosa, sio wale wametoa mimba. Ndio sema yuko makeja yu mwanaume sio umetoa mimba na uwezi ukatoa mimba. Tondu moi repentance ne kuga ndonaga ashirika maheraga mehia ta ikuraiza. Unaona ikuraiza unaithiaga? Mutongoria ibada akihũthĩra microphone. Wacha tutubu mbele za Bwana igwa makiuga Baba nisamehe. Raba yanta kwa jathio micokiri kuhenia andu. Raba kanda raba nisamehe. Weheria microphone hale na keyboard yakira. Santi Yesu raba baba sharabaganda. Ukarigwo mundu uyu ri. Na nikuheraga tatangira Ngai. Niĩ heraga mehia mothe. Maria ndakorire cucu witũ akĩbundithia na mami. Ndekira mehia ma kũigua, kuona na gwĩciria na maũndũ mothe. De mundu wa thi na mundu wa thi ni ari mawathe maingi na maonja maingi. Riu twamenyerire mehia, riu tũratare kawaida, tuona kama kawaida. Mami witũ na cucu witũ ndakorire makĩhera mehia ma mũcene na muku. Ati Mwathani ndagũthaitha turekere mũcene na njuko na muku. Ona nyĩmbo cia tene cieragwo Saitani conoka, Saitani na ũndige, no coke na indo iria ciothe ũkũndeire, thirĩ wakwa wothe ndarĩirwo nĩ Jesu, kĩrĩa ũnjũragia Saitani. Rĩu andũ atĩ njuko na mũcene na muku ndikwenda. Mehia macio nĩ maheragwo nĩ aciari aitũ. No rĩu mũndũ arerũrũkĩra mũratina kĩgongona-inĩ akĩhe andũ gĩathĩ. Too bad. And you never repent. Hata waitubu dagekati na uno ngoma onete battle in the church. Murango ule hingũrĩirwo kanitha nĩgetha ũnyarairĩke, nĩgetha kanitha ũmeneke, nĩguo murango wa mũtũrĩre waku. Na nĩngwenda he brother twakoragwo nake wanaigua ngĩheana ũhoro wake na wanaigua hunjia angĩ makĩheana story ciake. Brother ũcio ahonokire ngoma akĩmenya nĩ akũmũiya maĩ ahoka gũtua matua mũirĩtu ũrĩa marĩ ndũgũrĩ akĩmena na onokorwo nĩ kũndiga ũrandiga rĩ gĩũka ũnjugĩre mba na brother nĩ ahonoka. Na tondũ ndĩrũgamĩte wega piũ rĩ no yakiugĩire mũirĩtu kĩ nĩ yakiugĩire mũirĩtu mbayainĩ we nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Rĩu brother nĩ oka nĩ arikĩra kwĩ Ngai mũno na nĩ aihũrio na hinya wa Ngai aratongoria ibada. Aya harĩa mbere akirĩte ũguo akomire pulpiti akiuga kuna roho wa Bwana na tunenea tutulie tu mbele za Bwana. Kila tu mbele ya Ngai ndeke mawoete moko maku na igũrũ. Nĩ ndaigua roho wa Ngai egũkũ. Twaiguire brother akira auga ona ejeni nĩ ũngire mũno. Na nĩ tukirĩte we mũhunjia nĩ njũkĩre kahora ndĩmũthugue haha cianda-inĩ njĩra andũ tũramya mũhunjia no nginya ũthondeke gĩthomo regana na roho ũcio wa njĩni rĩngĩ nĩ njĩni abũngĩũka ngĩũri brother nĩkĩ kijini pastor kengwĩre hindi ciothe ingĩrikĩra mbere ya Ngai kana ndage fasting no nginya njĩni arĩnjerera either in might either in a dream. Na hiyo ni kitu amenitocha for 5 good years. He is a good brother, lakini ngomaheka ũndũ aigũria mũrango nĩ augĩire njĩni kwa heri nĩ wanyita ũrĩa ndambi tondũ brother nĩ ahonoka no mũirĩtu nĩ akĩmwĩra kenjĩti kino wathi biũ ũkaũnjugĩre kwa heri magĩkĩrara hamwe. No rĩu brother nĩ arikĩra manjĩni no nginya oke rĩu tũto roria nĩ maredi story ici rĩu nĩ kwaje nacongoragia ibada ndaingĩraga brother akiririe ũguo gĩkiro ũguo twetereire kwĩna hinya wa Ngai kwĩna roho wa Mwathani ũracuka nĩ twerekererie tu andũ a Ngai nĩ twĩhothe Ngai atwarĩrie rekei atwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ tũkire ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai wenyitithanie na Ngai agĩkira brother akiria akiuga ona ejeni no ngire mũno tondũ athire o hĩndĩ no arikira nĩguo ngoma aramũringaringa no arikira ũrĩa mũrekire na njĩni na gũti mũndũ ũtaririkanagia haha nĩ ngoma o hĩndĩ no athi kũrikĩra o hĩndĩ no anyita fasting o hĩndĩ no akinya haha tondũ there is unconfessed sin. No ũyũ nĩ mũrango mũnene ũtũmĩte andũ aingĩ na nĩyo loophole ngoma mĩhũthagĩra nĩgetha wa gũtũma mũndũ ũyũ atũre na ruo atũre na maithori na atũre na kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na this loophole my brother my sister ino na nindeka thiwĩre Ngai Mwathani kana wĩra niĩ ndongoragia kanitha gwitũ o hĩndĩ ona ta Rusani no ngamatongoria cokera ithutha inyuothe Mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we ndĩmahonokiragia othe kĩa hinya. They confess that Jesus is the Lord. I must do this. Yũngĩgĩkorererwo ũterirĩte yũngĩkoma na ũrege gũkĩra ũhurũke kana ũkumaga mbafu ta mwanake ũcio tũgũthikagwo mũthĩ wa UK ũnyoroke ũkwĩra
Ruko sira ni ari muhonoku ri ndiuga ndari muhonoku no kuringana karugano karia muratwira ri na nä gå kä ra kwä ra baranarä very tei må no rä ngari ä kä hä tå ka nake. It is painful, it is very very painful. Mwanake tocio 22 years ndio ni 22 years, imagine 22 years. But now nä kä tå rathoma thä inä wa ibuku rä a kå guå rä rio nä twathomire na chapter 6 atä å rä a waihaici te mbarathi ä yo etagwo gä kuona kwa aumä two thutha nä kwa ngoma, ti gä kuona kwa ngoma. å rä a waihaici te mbarathi ä yo nä gä kuo akamwo thutha nä kwa ngoma. å må thä nä nyonire nginya weno watete å horo wa mbathi iyo na nä ma å ngä rora harä a nä wona nä ha å ngä onia harä a gå ire rä no riuo ndikå blame ndereba no ndigå kana ndereba uma toro tondå nä harä a nä getha wone wä harä kä mende nä getha rä u wone ona uga ngai yå kire mwena å korwo nä thire kå rä a tå ngä tarire kä rä a rabuta 36 nginya kinya harä a thä no rä u å keå ria nä maå ndå marä kå marathi na mbere nä å ritå hana atä nä maå ndå marä kå marekä ka må ndå wa ngai na nä o ndakwä ra å ndå å yå ngai agå teithie thä inä wa rä two rä a Jesu å horo wa kä ndå gä tagwo repentance thä inä wa må tå rä re waku amba å rore nä kamå rango karä kå wahingå rire nima nä wekire kä hindie brother na gå tirä må ndå amenyire barå thi ngä å kahana thå tirä nä å kåmenya kå rä a ndaire ona må ndå athiä anyue njohi twarä nawe Vietnam ona no ndä ya mwä nderiaga andå atä rä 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 u nä hä ndä ndarä Uganda ona hä ndä twarä nawe kå re Malaysia å rareherwo he njohi ya tå haha na fridge ihå rä te njohi ä rä a yothe å kwenda but we decided nginya niguo manager ũrĩa wa bengi wa comparative anjiria atiriri ni njiraga muthuri wakwa every time ni njui kwena matigari ma Jehova tondu he muhunjia twathire nake na kou but we ni arugamire muhunjia twanathi na ingi twanatwara andu aingi kundu kuingi but yeye alisimama kama pastor all the time we were there no nginya ngatutongori mahoya rucini na tukihinga hwaini baruthi he kindu ndenda kwira andu a Ngai kindu gitagwo murango uyu wa kindu gitagwo unconfessed sin mehia na kuri andu nginya umuthi uyu ni moi kiria kimariaga ndagika 40 sorry thank you ndero ndagika ajeko nani wega ni mahiri TV hali tingire kia mwisho kindu gitagwo friends muthongo ga show me your friend and I'll tell you who you are. Andu ingi manajua njohi kana thigara manyuire ni ndu wa influence yake ya rata wino aro baita wa magai wa jorogaro gira te koro tigane thina ingari okay ingari oriri ni thina andutire oriri ndathi kwira arata kwari ndie ka majeterire meke atia arata no makuhingurire murango wa thina na makuherithie na matume urano na Ngai no ture na ruo na maithori na kihathini wa muturire wako no kona arata matigwiciragia twadirwo ni eroda atiriri eroda maina agitwira he murata ndikari wekari mundu ungi uratwara na andu mena makari yokerwo thi nigetha utomagwo thimu thi ongerera kina ukona tari kwendo thi uthambie ngari hari thi urugamire ngari thambio hari thi undehere ngatheti thi undehere kabuti no arata matigakira maugi atiriri mundu wa Ngai ri reke tutige kumutiga thuthai reke tuone ni agia kakari gake reke tuone ni arugama reke tuone ni handa na niho twenda kurora thini wa ibuku ria Jeremia 9 kuruja muhari wemo Jeremia 9 na ni tondu wa mahinda turitiria muhari wa 4 Jeremia 9 kuruja muhari wa 4 nigetha mundu wa Ngai ndio arata kunia ndio sheragana nigetha Ngai witu aguteithie ino mirango etatu murango wa family murango wa mehia mahia wekire tu na niwe woitu diwere Ngai tu I saw my pride oh Jesus have mercy upon me thomere mwehogei aratanyu mundu ndakehoke muru wa nyina nigukorwo muru wa nyina na mundu ni muhenania ni tondu muru wa nyina na mundu ni muhenania na murata wa mundu ni mucambania kemerekeria hau hangi murata wa mundu ni mucambania ni baruthi tarungona ukienda gutherema ngauga woi murathi na studio ya baruthi yumaga ngi utuku
inya cia green ikaroga, yani the friend that you have nini hano agirire kumenya aratari oceraga nao ni bari fatana kioneki eturaragia na inyuĩ hĩndĩ ngana tũrarira Mr. Maina aratari a Jesu Kristo andũ arĩa hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wa nyũmba arata cio rĩ makikora mũrata wao nĩ mũrwaru mũno makora mũrata wao nĩ mũrwaru na nyũmba ĩrĩa marĩ yarĩ njihoru na gate gwa ikaro nginya nja nyũmba ti yao matiwe mwene no makimenya mũndũ ũyũ witũ no nginya ateithĩke makĩhaica igũrũ rĩa maturubarĩ nyũmba yene makĩmomora magĩikũrũkĩria mũrwaru wao thĩinĩ wa nyũmba igũrũ makĩmũkinyia harĩa thĩ Faruthi nĩ twagĩrĩire tũgĩtwarana nawe kahinda kaigana uge Pastor Ngaruiya nĩ woteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa kana cia anatuĩka mũrango wa kĩrathimo anatuĩka ona nona kana niĩ ngĩoria Faruthi wanatuĩka mũrata wanahitha njaga tondũ kĩu nĩkĩo mũndũ agĩrĩire kũmenya na ndĩrenda gũkuonia mũrata ũmwe warĩ wa maithori na kĩha thĩinĩ wa Bible na nĩwagĩrĩire gũkĩũngũĩre Ngai mũtũra muoyo na Faruthi nĩ mũndũ mwega mũno mũrata ũcio ndakwĩra wetagwo Solomon ithuĩ tũĩ Solomon mũndũ mũũgĩ no Solomon agĩaka nyũmba ya Ngai ateithio nĩ mũndũ wetagwo Hiram Hiram nĩ wathire na ng'ondu bunda ciake na ng'ombe ciake kũgĩra mĩtarakwa ya Lebanon ũmenye agĩraga mĩtarakwa ya Lebanon kuma kũrĩa tuoĩ nawe kũrĩa Lebanon nona Lebanon nĩkuo agĩraga mĩtarakwa ya Lebanon akamĩkua na ng'ombe akamĩtwara nginya kũndũ gwĩtagwo Afghanistan nĩgetha ateithie mũndũ wĩtagwo Solomon ti Afghanistan Middle East Palestine kũrĩa marũagĩra nĩgetha egwatĩre nyũmba akenyere nyũmba Ngai na bibiuga arĩkia kũmũteithia mũrata wa hakuhĩ niwe nomia ũngĩrora Bible nĩ rĩrĩtwa Kabul nona kũrĩa Kabul mũndũ etire rĩtwa rĩu Kabul etagwo Hiram anengerio bũrũri wa mahiga nĩ Solomon akĩũria Solomon wanjĩka atĩa akĩmwĩra ndirĩ na ũru no kuma mũthĩ itũra rĩrĩ rĩtagwo Kabul na nĩkĩo rĩkoragwo Afghanistan up to date Kabul yatirwo nĩ Hiram ũthiĩ thome thĩinĩ wa Chronicles Second Chronicles mũndũ wa Ngai ũthiĩ thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles Solomon mũrata wake amũgaithiri mahiga igũrũ akĩriganĩrwo nĩ arĩa maumĩte na Hiram akĩriganĩrwo kũrĩa rũgendo rũrĩa ruothe maumĩte na nĩ njũĩ wanakona arata marĩkia kũmaringia makĩriganĩrwo kũrĩa wanamaruta Hiram akĩriganĩrwo kũrĩa maumanĩtie na Solomon na akĩmũhingũrĩra mũrango wa werũ na maithori na kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nginya Hiram akĩrĩ ũguo akĩũria atĩrĩrĩ oririe Solomon nĩ atĩa wa ũthiĩ thome mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa Second Chronicles oririe Solomon atĩrĩ Solomon Hiram nĩguo oririe Solomon nĩ atĩa wanjĩka thutha wa gũtungata mĩaka ĩyo yothe na gũtũma nyũmba ya Ngai ĩrĩke na gũkũgĩrĩra mĩtarakwa ĩyo yothe ya Lebanon wandĩha na ũũ wanengera akĩta itũra rĩu Kabul up to date rĩtagwo Kabul na nĩ wega Ngai agũteithia ndona andũ manyandĩkĩra nginya haha mauga atĩrĩrĩ niĩ ndarehire mũrata wakwa kũmũruta gĩcagi na nĩ njũĩ nginya andũ amwe ndarutire Faruthi gwitũ gĩcagi hĩndĩ ndarutaga wĩra na gũkũ hĩndĩ nĩgetha njĩke accident ndoire andũ acio ndĩkaga nao nyũmba ndagũraga mũtu wa coko na ikonia ngamagũrĩra avocado na ngamahe mbeca cia thigara ũrahe andũ nginya mbeca cia thigara he mũndũ ahea mbia cia thigara kwanza ndũndiendaga hutie mbia ciakwa rĩ ndatiga ndamũigĩra hau tondamenyaga no arĩgũra thigara no mũthenya ũrĩa ndakorire aitĩte njohi gwakwa nyũmba ngamũria ngoo nĩ gũthiĩ imagine jamaa atiga mura ũũ rĩu nĩ rũnano gũtigũteithio rĩu nĩ rũnano na nĩ mũndũ macuhuri mũndũ brother ya mwemerekia ũmwe ngũthiĩ amũria ngoo nĩ gũkũ rĩu nĩ kũnana ti thĩna ũkũrehete gũkũ tithino kũrehete ateithia mũndũ anjua atũrĩka nginya aita njohi na yo ndakwĩra mũndũ wa Ngai tondũ ona mathaa makwa nĩ mathira na Ngai witũ agũteithie ku address these four doors nĩ wega kũrora aratari oceraga nao nĩ wega kũmarora mũthuri wa itũra ritũ ũgĩikũrũka harĩa haitũrĩ mũciĩ wa nathi gwitũ harĩa ũtarakinya gatagatĩ kwa mũthuri ndataga cega wa cui opposite mũthuri ũcio agĩthĩnja ng'ondu agĩta andũ aitũ aratake othe akimwira ndoraga mutumia oka ondeithie no kwari na iruga kuri ageni etereire akimũtumia kana nĩ ngwenda kũmenya arata yakwa
akimera atiriri ukai mundeithie ucio mwirire ucio ni wa mwitariire kwe borithi kwanja murata wa mbere akimwira muthuri ni boy ni oraga mutumia agithi kwa wa keri ucio akiuga pana ni ndinginyitanira na muragani agithi kuri ongi na ni warutaga ibarua gwake muci akimwira tuhiuhe nguteithie makinya muci gwa mwirire ke ngwire uyu mutumia wakwa aboheo nyama iria ikuhete ciainira ki akimwira ngwenda arata akwa nigetha moka manyitirire ageni magiuka akuma Nairobi na kuria kungi ageni aria arataria dinao nio majitira borithi igioka ikirwo ni etiki ngumetagira turie ngwenda kuthima arata akwa ni ariko na so number 3 you need to address kana aratari othiaga nao ni moi ruo rwako kana ni moi kihagiaku kana no matue matua magukunyita kana mago makuhingurire maikuhingurira murango wa njohi maikuhingurira murango wa raha cia thi na ndwanyuaga tene magikworia mugithi na tara ndwa mugithi wa mugithi uria we makombi but right now you must address this uthome thini wa Jeremiah chapter 9 from verse 5 I like to quote the scriptures nigetha ojire arataku ni ariko thini wa muturira wako they can open a door for you arika muthuri ugitwaceraga nake nawe tene ogocia ungewathiaga agateo studio hari akegonyo agekate okay you supposed to value the friendship kuri andu bangi gutwikira kirathi na ni wagirire gukira gogo muthenya umwe mundu wa Ngai ugakira ukarora na nikirona Jesu akinya erwa murata waku ni akuite onoko murata ni akuire ni athire kwa Lazaro no akinya kwa Lazaro akirira do you have those friends can die because of you we are attached mage kwa newe we are attached mage sacrifice because of you we are attached mage ogama nawe hindi aru yidi amenyira ataniega kule twale mathiko ira kwa Bishop JJ boy ataniega ataniega igire Bishop JJ akiruta testimony na ngoragwo group ine by the way group ya mbere igioka mugicenjio group ya keri mugicenjio group ya gatatu muroka kurekeria wira uyu murarekereria wothe we arata magi gukuatha we arata makira gogo makorania na murata uyu wituri aikaraga ati murata uyu wituri aturaga ati muri arata makwiraga na kiratu giki yaku ne kinamu ni uri arata makwiraga no ngora ugire ti wega ni uri arata makuribiukaga tondu open rebuke is better than a secret love. Do you have those friends? They rebuke you, they correct you, they restore you, they fight for you. Kada we arata aria makuhinguragira mirango yao. Do you have those friends? Usheraga nao thini wa muturire wako. Aruthi ndaceria na andu a mbere makihe thumu. Ngicera na keri makihe thumu ria keri. Ngicera na gatatu makihe thumu. Nginya handu ndakinyire ngiwa kuma umuthi ndi wa Ngai na mamina kanitha. Bwana apokee sifa sana. Amen. Nio ndakwira mirango itatu very dangerous and you need to identify it. Nigetha dukamene Ngai na nigetha dukanemene na nigetha dukanoe mutukwa ukeita kana ukaruma muthenya uria waciarirwo. Identify these 3 dangerous doors in your life. Wa family, wa rata, no shogi wa unconfessed sin. Tondu ngoma ahuthagira marango cio wa unconfessed sin niguo aturaga ahuthagira thini wa muturire wako. Auga we hoya thioma but heka marango mahingũria gaka roko ni aingira. Tondu Biblia devil is our accuser. He normally present our accusation before the eyes of the Lord. Na kwa Ngai gutiri shortcut gutiria gwoguo. He normally go ahead of us. Biblia uga thini wa Job chapter 1. Aria Ngai ni araika magithi mbere ya Ngai nake ngo magitwarana hamwe na handu Ngai ambe address araika ambie kwa address saitani. Eno bia araika magi akoretwo maundu mega ma andu agukuthi no Ngai ambire onongera thini wa ibuku koguo ni athikagiririo ngo magikona password ya matuini ithuĩ atutaki na thanksgiving na password ya matuini thanksgiving na ngomeraga Ngai ni thank you nduri wanjuraga kuringana uria nyaririte andu guku utakiri wanjuraga you remain to be God no andwirire cira nduthomete ino ibuku ria Zakaria Biblia iuga atiriri nake ngoma agikorwo hau mbere ya uthio wa Ngai agithitanga mundu gwitwo Zakaria nginya Mikaeli handu amukemere augire may God rebuke you Satan eria Ngai amukemere shaitani akinyaga mbere yitu mbere ya Ngai
akija mbere ya Ngai mbere itu, and he got there with the accusation. My brother, my sister, hani ondago thaitha tondu wa those accusation nigetha ngoma atige gutura kwa akiusaga ngoma niyo yukihia no ndo yo gikati ukihira na nikio arugamitie accusation iguru ya Musa, nikio arugamitie accusation iguru ya Joshua, na kwa Biblia yuga Joshua ni na nguo ngagu na ngoma ari hau amuthitange. Mikaeli niwe werire ngoma na tikomwira shindwe amwirire, may God rebuke you Satan. Dio thome hau atuthomera acio mathokagia iroto ngoma ari hau atathomera kiugo akatoka mathomera hindi yengi. Jude chapter 1 from verse 8 tukwaragia andu aria mehagia metoro na ukienda makauga atiri shaitani ari hau koguo no shaitani utuma marote na Biblia kauga ati ona muraika ucio munene ndarumire shaitani erire Ngai aribuke shaitani. Ukule ngoma andu meraga shaitani nimekunyonga, nimetafuta damu yepo, nimekurusha shimo ambayo haina mwisho. Ngoma ona nyua juice agetia juice tani ucio ti wira wanyu uri ukamwikiri mari tari gituri ni Mikaeli na ni kwaje yuga Biblia ni ruthaka hoya oke amwihingurire amwikiri mari acoke ari hinga na nyororo ndakaume aturi athiana ndakahutia thi miaka 1000 acoke aruterwo bururi wa Gog and Magog, Russia and China. No ndo na andu Ngai Ngai witu aroguteithia mundu wa Ngai ugukurana these 3 danger doors. Ndakwira gutiri mundu ukuthiagira ni andu a family na ndore othe tungithoma from Genesis to Revelation. Ka Yesu akunyanirwo no tatari mundu wa family yake ugwetwo Judas akamurehe na makaria ni agikombe kimu na agathi na hau jakera andu ukai eho ndakwira mundu wa Ngai tondu time yako ni athira. May the Lord help you to identify these 3 doors, dangerous doors in your life. Tondu murango uyu wa hinguru uturagia mundu na maithori, murango uyu wa hinguru uturagia andu na kie. Arata ni aingi muno mana kwa njira iri mairiku, mana kubangira uru matiendaga ugacire kana ugakinyanira, na mundu wothe utwikaga thu anatwika murata. Guti mundu mwana banagia mwithu mukiurutanĩtie nako. Ona taru andu akanitha matakiharanaga ni andu akirabu maharanaga kuwa ashirika theri na gutie mugunda maragayana na gutire sadaka maragayana na kanitha ti wao ni wa Ngai ukarigwa moranagia ki na mundu akawe kumuthi ndigocoka guthikania kumuthi ndigocoka kwirutira kwe Ngai. No umenye machungiro ya maundu macio mothe giti gia cira ni gitwetereire na ciiko cia mundu ni cikamutwira cira, ti Ngai, ti muhunjia wanyu, ti arata, ti aciangi, ni Ngai na ciiko ciaku tondu mwiri wothe ugakorwo tigitwo guku thi. Na so ni ihoya ria ngoro yako Ngai witu aroguteithia na gwika maundu mega na kuhotanire ni tondu Ngai witu ni watha nyingi. Reke tha cia mutharaba icioke iguru riaku. Identify these 3 doors. Na wahota ku identify those 3 doors, you will live a peaceful life. Farodhi ni gutie mundu ongenyuma na thutha no uria wina kinguki ajorote na tikuga ndi mwega. But when God gave me this, jikaraga na ndogo mauga toiname ne joy dena difiringi no go inama mauga tokio even washirika wa witu kanitha, and I never kiss with anyone to do ira no Ngai. Number 2, oroshine giukira ona taru ndonga hadi another station kiana thita cio tuko na ndathi nyumba ndingethithiete toro no gucunga ya ngamba guthie kwanja nyenda guthie sitting room ngamba kwira Ngai ndi mwehio na wanyona na tondu ndiwe maria ngwihiri, ndiwe maria njiguite na ni mamaheni, ndiwe maria njiguite na ni mauru, ndiwe maria njaritie na ndiwe maria njikite no tha cia mutharaba cinginyire utuko wa umuthi. Ngai nginyiria wega waku, reke tha ciaku. Lord of mercy, have mercy upon me. Gathoma kiugo githini wa ibuku ria Habakuku 3 kurutia muhari wa 1 ati Jehova ne kuigwa njiguite ngumo ya magiko maku maria waneka ngagwatwo ni guoya mwingi kigarie na marakara ringwo nitha no ri tondu twamenyerire mehia Farodhi reke hidi ugihagia raici no kahenania na ndwarikana taru ngiuri maundu maria mothe ekitio muthiri ndangikwehe andu ahenani no ange flashback tondu ngoma endaga uriganirwo ni mehia makome accusation mastaka mbere ya Ngai, mastaka mbere ya Ngai. Na hano ndakwira mundu wa Ngai ndukanature na unconfessed sin. Korona ngoro yako hehenjeka
kona ngoro ya kuhera mbere ya Ngai, kona ngoro ya kwira Ngai ndi mundu na no njehie, uturagia maruwe mbere ya Ngai ukera Ngai ndahera mehia maya mana, ndauga ni kuri translation ni mehia ma uovu mauru macio mauru guthie mauru uovu ndio rĩngĩ hota kwa describe na Gĩkũyũ macio mauru. Trespasses ni mehia manini mathimo kuri icunjĩ cia 10 ugakanitha ũcereirwo kuhenania kwira mundu haha ni gucukora cuka ngari na nduri rauma nyumba all those is trespasses. Maundu macio undu wa irehia riu ringi ni itagwo iniquity ni thambi ya moyo. He undu ukoragwo ui peke yako ni ui ni njikaga mundu ucio uguo ni ndekiri uguo ni njikaga ati confess your sin and the Lord Almighty will forgive you and forget. Naguo wega wa Ngai ukorwo hamwe na inyui tondu ni mwihokeku. The other four ege yakana ni the sin of commission and omission. Thambi ya kutenda na kutotenda. Ni uyu wagiriria gwika na ndwikaga, ni uyu utagiriria gwika na ndwikaga. That is a sin of commission and omission. Ndocio ngirauga ni arata no makuhingure murango wa gugute wa gukuherithia no turi herithikite muturire-ini wako. Ketohoe na Ngai wa kigongona kurathime na gwika maundu mega. Muthamaki wa riri ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Tukohoire tukiambiriria kiugo kia umuthi ati twikire mbugwiro reke ngoro citu ikorwo ci mugunda na kio kiugo giaku gikorwo kimbeu na kiarikia kuhurwo thiini wa ngoro citu kugie na muoyo tondu Biblia yugaga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo. Muthamaki wa riri ndienda ku address these three doors na ndienda guciananga hwaini wa umuthi, ndienda gucithukangia muthenya wa umuthi, ndienda kwaritire na kene in the mighty name of Jesus. Mirango yothe twahingurire na mehia, mirango yothe yahingurio ni family na ndira na aciari ni twamihinga umuthi, mirango yothe yahingurirwo ni arata ni twamirega Jehova. Ni kuri andu mahingurire mirango Jehova, arata ao makimekira ironda magikira ruo ngoro ciao. Ni ndona andu angi makenyandikira matunyirwo atumia ao na athuri ao ni arata ao, mathukirio hiko ciao na mawira mao na kuria mandikitwo ni arata. Gaturume ka uthingu twacoka na kuri we, twacoka na kuri we Ngai utuku wa umuthi. Tuteithie ku identify these three dangerous doors thiini wa ritwa riaku itheru, tukinyeria tha ciaku Murungu uri tha, tukinyeria utugi waku Muthamaki wa riri, tukinyeria tha cia mutharaba Muthamaki wa thamaki. Reke ritwa riaku ritio, reke ritwa riaku rigoco aria maragerera ruo-ini asingo mathothe Jehova, aria othe mwathani ni atumia andigwa na ciana cia nguriai, andu aria othe mena mathina, aria othe mandikitwo mawira ni tondu wa wagi wa mawira Jehova, angi matwikire tari ngombo, angi magikirwo ruo ngoro-ini ciao. Ni ndaguthaitha maririkane, ni ndaguthaitha makinyerie tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Angi matihirio ni andu a family ciao, hui mwathani makinyerie tha ciaku no honie nguraro thiini wa ngoro ciao, honie nguraro thiini wa ngoro ciao, honie nguraro thiini wa ngoro ciao. Ciana imwe ituraga na ruo tondu wa ndigano cia aciari ao, amwe maturaga na ruo Ngai ni tondu wa haria maumirire. Mwathani makinyerie tha ciaku, nyamarura ngoro ciao. Angi tutiendaga guthi bururi wa nanja, angi matutiendaga guthi gavana UAE, twathire ni tondu wa haria twaingiririo ni aciari na andu a family na arata thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha makinyerie tha ciaku ni tondu imwehokeku na niwangiriire. Mwathani undu wa keri ni mehia, ni twahera mehia mothe maria twikite tukimenyaga na tutekumenya. Jehova mundu wa thi ni wa methahia na ni twaguthaitha Jehova tukinyerie tha ciaku Ngai, turekere Mwathani, turekere Murungu uri tha, turekere Jehova Muthamaki wa riri, turekere Jehova gaturume ka uthingu, turekere Muthamaki. Ni ndaguthaitha Jehova mehia maria tui na maria tutoi ni twathengera giti-ini giaku gia uthamaki, ona angĩkorwo kwĩna ikuũ Kenya nĩ ũndũ wa mehia. Ni ndaguthaitha Jehova
Oigwetha no turugamerie ikuo Mwathani. Andu ni makuire muno ni undu wa mutino. Andu ni makuire ni undu wa mauru ma barabara. Oi Mwathani Jehova, turonire kwaurire bremo Sunday andu ingi marakwa nginya borithi na ciana. Ni twaguthaitha tukinyeria tha ciaku. Githe ti kiugo giaku thiini wa ibuku ria maundu ma matuko wa gatene wa keri 7:14 irauga ngikoria metanitio na ritwa riakwa ni makwenyihia na mahere mehia mao ni ngumaigua ndi matu-ini ni ngumauriria mbura ya kimera agaturumeka uthingu. Hearken our prayer tonight. Ni twahera ni tondu wa bururi wa Kenya, ni twahera ni tondu wa me diaspora Mwathani. Igwatha no tukinyeria tha ciaku, uturekere mawaganu maitu, uturekere mauru maitu Jehova, uturekere mawonje maitu na mawathe maitu Mwathani. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũciarwo nĩ mũtumia na tũiyũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ na mahonje Mwathani, tũiguĩre tha no tũrekere. Forgive us, O Lord. Forgive our iniquity and our transgression. Forgive our sin, my Father, because you are merciful, my Father. Ni kuri aria twamenyerire mehia, ni kuri aria twamenyerire kigongona, ni kuri aria twamenyerire maguta maku. Othe tuiguire tha Jehova, tutikana kumenyera gaturume ka uthingu thiini wa ritwa riaku itheru. Ciondo ucio ngi ni arata Mwathani. Muini wa rwimbo raugire Ngai ndeithia kumenya arata ma na arata aria mena hingata nderira Jehova. Ni twaguthaitha tuhero wa gukurana. Arata ni aria makuaga na mundu, arata ni aria Jehova. Na nikio Biblia yuga John chapter 3 verse 16, for God so loved the world and he gave his only begotten son. Mwathani tuhe arata aria Ngai uria Mwathani aria mengorota yaku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia twira kuri mundu mwari na arata atatu, na riria ari murwaru na gukiaga mundu ungi mucugurikira, riria merirwo ni murwaru Jehova magikoa nyumba ya Jesu ari ni jihure na gutire kundu gwa kuingira ona nyumba etari yao ona matohoete rutha makimomora maturubari magikurukiria murata wao haria nigetha ateithike igaturume ka uthingu. Tuhe arata Jehova aria matangituingiria ruo-ini, angitwanyitĩrie na magĩtũintroduce thiini wa njohi, thiini wa thigara, thiini wa ikeno cia thĩ. Na Mwathani nĩ tũtũraga na ruo, tũtũraga na maithori nĩ tondũ arata arĩa watũheire. Twagũthaitha mwaka ũyũ tuteithie Jehova. Mwathani tuhe arata matangĩtũtiganĩria nĩ ruo, matangĩtũtiganĩria nĩ mathĩna, matangĩtũtiganĩria nĩ maithori, matangĩtũtiganĩria nĩ situation ya tũragerera thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. We give you glory, we give our praise. We surrender ourselves to you, my Father. Ona ithuĩ ndũgatũtige na barothi Mwathani, ona producer na arĩa a kanitha wa Gĩtengera ndamahotha na kũrĩ we Jehova. Ndũgatũtige thutha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa riri. Ona aya marutaga wĩra kwa barothi ndũkamatige Jehova. Reke kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩmahingũre maitho Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho na nĩ tũĩ Mwathani ona bũrũri wa Kenya nĩ ũkũririkana na rĩtwa rĩaku rĩteo na rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa we woka kuigua kiugo na ngwĩhoka nĩ wanyita mĩrango ĩyo na andũ makĩmĩrore mũno kwanja ĩyo ya family no newe ĩngĩ. It is very much important. Thank you for that session. Na mĩrĩ erwo ndĩthĩre raini atige kũhũrĩra mũratho ũrĩa witũ wa Kenyatta Road. Oh. We mĩrĩ mũratho witũ wa ũrĩa wa Kenyatta Road geithĩka na twĩ live na Pastor Ngaruiya na nĩ akũgeithia nĩ tũgũkũhũrĩra wona twarĩkia. Yes, thank you mũno Gladys Maina mũndũ witũ wa Nkemani nĩ arĩa megũtũrũmagĩrĩra akina Dorcas Ndigwa, akina Gladys McCormick wa Moyrain Bagie gũkũ Magi Kenothia, Janet Dongo, Phyllis Kerry, Gladys Njogona, Naomi Sam, Regina David Diego Ko, Ruth Nyambura, Terry Nyakanyaka. Asanteni sana akina Moremi, Garitu ka Jesu, Blessed Lucy Gathoni, Pristash, Blessed Beth Karaoke, kina Joyce Ngoge, Shiroin Making, Alex Ndongona, kina Jagesi Ribe, ni amwari ya tutaga gũkũ magĩthikĩrĩria kiugo every single day. Mangĩkora nĩ kwĩyendera. Nĩ kwĩyendera. Yes. Amen.
namba ya Pastor Ngaruiya house screen kwa mundu kwenda gutuma muhothi offering yaku 0710180200 namba ya Pastor Ngaruiya house screen uncommon favor roiga powerful. Thank you makali uncommon favor Siato videography official sante Josephine Mwangi nenda kuona Riara Lin Alex Ndongo thank you Ryan Pro Gaming asante sana na mutugaga andu aya mwiku no wiga by the way tuika proud ya hari uri kuka watching from Canaan watching from Jerusalem watching from Bethlehem that is it ni nega ndiri tukakemenya ngani mugo aho kundu guko andu angai that's true ni mwari wa ithe witore wa Israeli na ndiathire ko akoragwo gokuo ni hindi muonangaga ndiarikaneta gwate Israel na ni aruta wira kwendi iratu na kina andu nimenya geta gwate na ni egutwandikira ha ndikaneta go Sara I don't know but ndamuona na undu mire message yeah and God will bless you so much wow thank you so much na before tuikirie no gagukuririkania ati twi hindi ya thiguku ya Easter by the way wow weekend no ne ya thiguku ya Easter na kuri nyu muroka Kenya dress ni hindi riega muno makiria ria kwetha handu ngiikara na wagicaria handu ngiikara of course kure gwa Cool Palace B&Bs ni kundu kwa gwa kuhuruka hindi no ya mabura maya ma Easter we na family yaku uroka Kenya ugutigira no ahurira andu metagwo Cool Palace B&Bs Limited na baya ya thimu ni 0748999000 0748999000 iyo ni namba ya ukumanyita nayo nigetha ukione handu ungihuruka hindi no ya thiguku ya Easter ndukaye kugiika na family yaku maririe nyumba cia ire kuria mwana wa Kiamburu Droaka Roisambu gatagate ga kundu kungi kuingi koguo no wega kwaraniria nao ni kuhurira meri ehari ya Muthaiga Square wa fishito ci hau no waranirie nao nigetha at least mukoro mugiteretanga Alex ndunguni ndari ko kuria thugundu ikuria na ikuru ndari kana ali shabiki munene muno makiria ndi kuria radio ni ya Kigosho FM na by the way tukwalithia na my former boss tago Madam Stella na ageithike na no wega andu magathikagiriria Kigosho wona toima haha wikire Kigosho FM uyuga kuria ndarutaga iyo ni station ya gospel no teno ugo no search www.kigosho.fm ni uliza jana wathire kwa Kigosho FM ndamira ni nguka gukwariria ukona na road show Farodhi TV na uliyo kama tuna bode andu magere kwa Farodhi TV na tuwaishokeria gaika uncommon favor kuria Maryland na ka Gladys McCormick roge kuria Seattle Washington athire kuri na ko UK Gladys batali no to batali batali no to the McCormick for now do you the Fraser do you Fraser Ata Fraser Aleto Fraser dikuga ndakahura mahiga gadurali kana ata Fraser David ndio mahana na jina David Serin hale muru na by the way hiki wakawale mwega muno oh that's good Grace Juguna ekuria Uganda igafede otie Uganda naba efeda ekira haude desi na Uganda na keka maura habwa rero ya kuria Kareni Morini Muthoni Kampala no nariwe ndwa Kampala ni igi guku na matiko menyanaga riara lini ri ndekire kuria London wow watching from Bethlehem Jude you're watching from Jordan Gaborone Botswana ala ginyaro Botswana meguku ya goshiri mwana wa ithe witoi hawa kirathimo okay ona maguta maingi no itingwero ndutaga Botswana wow that's good yeah okay tukwamba guikiria nigetha ureherwo ndumiriri igiri cia wonjoria hau kuma kure kwa Express Terrazzo Center in Hardware tucokereri thwa kahinda gatari kuraya karo hau we hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo
Material ici ni ta thimiti wa white na ile ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wow. Tacokereria o ringi. Thank you. Nego ikaro hau. Ogiturumagirira. Thank you so much. Caroline Wayego. Mwena mundu gwitwo Jau Esther. Na Sarah Wagarega Pizza Garden Komarok. Thank you so much. Phyllis yekuria Saudi. Amuonda kire kuria Germany. Ni Germany ka ni Sweden. Amoti otohegesho kwa Sweden. Ntowe muno. Rise and shine. Ekuria Kent, Kentucky. Kent today. Kentucky. Ekuria Kent. Na ekuria Kentucky. Oh, Baharin, Ruth. Ekuria Kent. Kentucky. Kent is Seattle. Na Kentucky it is another. Mere washira gucio nake ario mere radi. Koguo cio ge mere radi ni arie na mundu gwitwo mere washira. Mary Karanja kuria Iraq. Mary Karanja. Itheka muno makeria Mary Karanja. Dikana bi ko bimwe wa members. Ando matire kuigira kirafu kia Farodhi wa TV. Tabi hau handikitwo join wingire, join the club, join the big club. Eni, ndirona tabi kirafu ine kiu kia Farodhi wa TV. I don't know why. Anyway. Okay. So hata USA tuko na Kent. Gwishia ni weo. Ni weo Kent. Nyamo ni weo. Todo Kentucky. Yo gwishira Sweden. Kentucky rio America. Kentucky na Kent. Nido jwe Kentucky Kentucky fried chicken. KFC. You know jwe ita abirire KFC abirire. Dio no muhenda daliho. Akiga secret ya indo ciake aria athondekaga. Yeah. Ende gogo. Na ndo hedi utiali ya WhatsApp na adu. Biri kaita nitiro goko mitandao ini. Facebook wetakire kwa hedio. Yes. So that's great. But Facebook ni okirega ni atumire tutogana na adu tsoye. Wow, that's good. Yeah. Anyway, karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Yes. Mr. Farodhi. Auga githongo gia Gikuyu. Thank you so much. Demu Gikuyu. Mushroom. Thank you so much. Good. Ni demu gadi na kauru na ndacokia ngatho nginya nego kumukora. Yes. Na my apologies. Ni undu wa hihi gukorwo hihi ndahengeceka hanini uguo ndio njira-ini oro uguo. Ni mo utungata. Wanatigana wa wamenya ri. Wala ri ndaramenya. Oramenya. Oh. Awali kwa ndiri nikiara tu wabwe ndo waki ni ndatengera muno ngira gwati ukinyete ugakira ngai ginyoro wega. Thank you so much. Ni ndakana kumuona na ni ndi na kauru kumaririgana right maririgana ndi na kauru ni andu arege mejiri tuma ha mitambo ni tuthiaga hamwe ege tuma atwa mundu tucukuru twake uguo no ngai atuma tucoke tuonane uguo kumuona na indacokia ngatho muno na tumurora riri yakimu ntogeni ari okuria guthi ari omura karibu sana na ngacoka ngamugeithia kumuririgana
Yes. Niona da indarika na mundu gitongera dis na wakora US mwiretu wake no we UK ndikuririkanaga. Riu ri he mundu na wagunyira ati nigetha wirwo cio no irathi na mbere ni kuhunjagia. Tikuhunjagia baruthi kuhunjagia kuri ni atiriri akirega utungata thikereria riu ri ni ngwiraga demo PCA na andu a PCA maatho maitu makombarire mwe riu mahoya mo muthu mo gwoko mucie jiru ni ona scenario ya riri megwaku no no yetereirwo studio ndona gibanga basi ungekanjire mwe yacio acha wothe ni tugata na gaito no tumeta magama mothe ri twakuta mamothe me ndi tondoka no riu na koni gajire mwono ori ari ona gai no tumajuka mwono uyu negwa tutacokeria gai gatho okay that's good na ithu haha na kuria Eden kuhana atia Eden no jugire ga wegore we kurure ni wega ndio ungithimwo na ki neku ni wega muno Eden ne kuru wega ndio cio bururi mwega na bururi murathime that's good Eden ne bururi mwega na bururi murathime na ngacokeria ngai gatho ntondu ni nyonete wega wa ngai turahingura project yo muthenya wa Friday na reke ngwire he no rumwe ndau ni ndikagira ngai ati wera ke ngunengere mbeca mbere ya mwikite dedication ya mugunda ri undu cio ndaregire na njuga ona twarega gwika uguo twa dedicate mugunda ngai no atumaga andu ake na no amatumite na no mokite na ndi no magurite undu cio kugenagia muno wa ngai na tugathie wega muno so far so good ni cithiite buroti karundo na ngacokeria ngai gatho tondu andu aya ni matwiroragera matuthikagiriria na ni ndiraugira undu umwe angikorwo he kiheo andu aria me diaspora kana aria megukuthini wa bururi wa Kenya tungihe mundu kiambiriria kia mwaka wa 2024 ona tutari turakinya nuthu mwaka ni kiheo kia Eden Estate sure mutugatiriria turegete kuo ri ndwakorete ona gwikwandike acha no muthu turaria tio eronekana na mundu wi mairo nyingi muno na niki no twakugurire thimu yago niki mbica ona nduna gicia nginya mbica ndina cio abaruthi baithe na nithu twagurire tinyo magurire Ndio ni ore tesekire gukiona atiriri tutingeta hau tukaruta thimu wega ikara tu no story ngeto kate ningi ndoka ningi watu mabia ningi ruka thimu ni anyu ino eno tianyu eno tianyu eno ni yakwa ndi othirarega nikio twakugurire no ni yaku tutiraga ti yaku tukakugurira yatuikire yaku gwiciria thengio ni kungurira no ndiramenya kwina andu tukubata gukugurira bandu ringi no thengio ni kungurira no he andu tukubata kugurira kuri ni kwega baruthi kuria ni kwega riri ni tura irathime niyo ni tura rihana uguo riri ni tura irathime na nikio wonire twakinya uguo ndakuroro gugikwira baruthi ici ithano wanahingica maingi no ni nguhoya ngai muno roho gukuingarira ugakwira ukanjira nyendie ndugakuingire rita riri roho ndugakuingire rita riri wikare ro uguo ona ni ngwenda gutura njitagio ni itura riri ria Eden yes riu nani etinie ngicokete hau riu murigani uritha murigani uritha nawe hau riu nawe mama-ini ria ri menya haria ri haria wakuria athondeketwo wega ri hau no harakuonia Eden muno riku Riaitha atiriri ukiingira haria Eden ri haria bara-ini ri hena riri hari na kahiga mukatho gathondekagwo hau wakarikana kahiga kariho riu kau niko karakuonia riri ati ni wakinya ni karikire riu kau niko karakuonia riri uraingira Eden niko gaka okay wow riu wakinya hau uguo ri na kuko gukihana uguo wow okay ni itura ria thayu na itura ria destination riu maundu mama makiri kuria baruthi ri makiri maingi makiri mega yes na ningwenda gucokeria andu maranjuria icio makanjuria atiriri sasa na mimi niko na deni bado sijamaliza riu ona kwa producer ni ekire uru to ndamwite ndiendaga video
ga title cia dominion gego ike aha andu still matai maramenya title cia dominion ne ciumire ibati ya mundu ani text ya je barothi ni yo the mithe de raje ya title ne nyumu dioi ne igura riera-ini araigwete tware kuguo ru to after kwana Friday re aiguire kwi mandi ru ndaramenyaga tondu Monday re Monday andu acio guti mundu tatumirwo copy ya title yake ru mena cio bica-ini ru ngociro cio ni akiriganire tuna jenda yaratu kwa Monday hwaini ngujenda kete bundles dekete bundles tondu by Monday zilitumwa zote alright na da ubuda keno hinya menya mereceive yes good na producer akakiriano ga video kau nigetha mundu utari ya wi ari amenye ituri kure ndu marona bado cikiurio mamenye ni nyumu cia Dominion City Konza twaciheanire kuu tukiruguria Eden Estate Konza yes uko project yo tomiruguria muthenya wa Friday na hidio ndari kire kideku ginya gate-ine but right now everything is okay no ndo mwe umaketie muno previous investors na muno wa Dominion sure ai ona hetwa ri nake omuthi ndamoni andie ndogure we oya pinithie ajira 7 rahingica ona ni no ndimere uguo ndo ria gutumari ucio nake ndenda kuona kindu kiega niyo na kimera atiriri nuona we ungenda gwituma we ungenda gwituma etia pini tutugutume no no rakinya aria edenire nyuko ko itoro ya waingira thiwe na please na dia ndogure betuthiero we ucere tu we ucere twene gucera uthiite gucera ndirakenire muthenya ira barothi mundu ugite atiriri otoguo urauga ni ndingirutora ciringi itambite kuona goria garia maguta thiei akinya ari akaruga makoria atiriri muthagira akaunti ya bengi akinya kogo ndenda kwa andu mbica riri yakira mundu athii gukora by the way ino twahariria project twahariria Eden yes mundu gatene jono ukana family andu ayo ucio ni wama tutire twakwa twahariria project twahariria Eden no rigene Friday twathia taito na Friday taito nyingi cia Eden cio theci retwa mali adire nyingi cio twakona cio ko dukana tele to mogu nasika sige ko dedication ni amya na Good Friday Wewe ni Good Friday ni Good Friday igina ni godi na kesha moroto kanitha-ini gwitu utigaikara giving Moroto FM ina Thanksgiving gwitu kanitha-ini kuo tugakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe kuma Gitengera aini othe andu othe tugakorwo kanitha-ini okay on it more kuo tutigaikara kuo tugathi tene ko tugathi tene yo mori pa meira hapa niko na mtu bwana safari dali ate kwena vashari igi weekend ino mutugatari vasha niko kugiria vasha ndokambe guthie no ko wina chopa no ko no subaru ito na ibasha meka handu ni mingi ndio no thio ndo kudole vasha wa kuona iboti ni no igera ko ko na subaru nira mwitiki no ko ti subaru ureke tuikare oro guku kogo tugathie tene ya turikie tene nigetha ale marathie vasha mathie na ale marathie kesha ri mathie kesha yes ai ko ndari ginya kwa Joyce Ngogi Farmton itamaga ndari kwa Joyce Ngogi na ndiate riu ri kogo free ndo athia taito icio project ino ri ndihana ta Dominion tondu project ino taito ci moko kogo immediately wariha no transfer toko ndia mundu reke nguire na ni njuga muhera ginya mbere ya kamera mbere ya nini wothe andå arä a må twä roragira nake nguire gucunga muhera utingitu monyihe aca wenda ningi gucunga ungi ni tondu wa riri ori wacunga ni tondu wa riri na ndacunga ndinanyia acunga riri acunga uri atekwagĩrĩirwo tondũ mũndũ ũyũ ndekumenyaga rĩu naniĩ rĩ nĩ tondu ũcunge wa Friday ũyũ wa Regina David
nekire tugitara kenda na twambirie uthira cara riu ri ucio ni wa mumithia nire wakone atiriri thank you Dominion ri kuna andu mahuragira thimu muno makinjuria tukinyite na Ngai ni mwega tondu ona thutha kaide kau wothe ri no cirokire ni turaririe na Monica turatheka nake thimu-ini tondu we na tiwe mwenye rai na ihenya ni muthuriwe we muthuri wa Monica ti mugikuyu ni muthungu kuko Monica ri ni aramenya process cia Kenya kuria marihaga marikia makaneo ni kwa jere muthuri kuko muthuri cia gwetiri kai Kenya na anyu hana ati ndani document yo tumeteire kuma astie karete kurabi riu Monica njira ni uria mwenjeka ona ne nginya kinjira atiriri riu ona ne kugure iyo murendia tha ici riu ona ni gikeno giakwa kwa ngia kinyanira thutha kuona atiriri ati hi mundu uragurite ringi akagya na ndautu ni ciaikara muno ri faina ni ciraumire na ndiraugire mundu wothe ukwenda gutumirwo haria ari ni to kumutumira ona actually ona Monica yake ndina ma umuthe hata ukora akirana nayo kana rucio tondu already age-ini thiete na ndira message ya tracking number uria koretwo ucio tucigithie koguo kimera atiriri ni undu uguo turamuikaririe ri ndauga ni pole muno no ngauga atiriri Eden Estate hindi o mwana tatoka kwehera mitambo-ini kidogo ni tondu turaharirie nginya taito cio cienyewe cirenda Maryland cirakorwo ci thiini wa kambuni hindi o muroragia kai turabutite Mr. Maina hindi mo ikai ndabutirwo ndirari ground ngithondeka maundu ma mothe na muthenya wa Friday taito icio cia Eden Estate o ciothe uguo cihana ni tukanengera mutungatiri aciamukire ari kuigore acio negetha mundu arike kuriha toka mutransfer immediately actually Eden ri ora na gumera atiriri ogie chance ya gukorwo ni ukota guthi Eden ni tuga gukite Kenya kana we Kenya ri you are free maundu statine ndekirie maundu mothe hatiri undu no utigarite undu no tigarite no umwe o kuranda miti na mbura ni aura na enda konfa mugo waini marima mothe ni marikia kwenjwo tondu kugo ni gukuhandwo miti ririkana kwina nginya nyumba yake atika ririkana kwina nginya itangi reketwo huria mai nigetha miti iyo kiatika akahota kumitiria mai na tu wikira sora tawa sora nigetha kiatika akoragwo hingo ciothe ena ugitirira wagiriire na mata Tahu dah mutungatiri hata tu bila kau orang cara orang siapa dia orang mutungatiri. Gue sih ya bukan dia leho, Usia tu mereka menjauh itu. Sorry sarung mereka. Oh gue, orang ni, mahu sih mana gini mau nama Korea Eden, ni tahu dona ini dia hen, ni dia juga kau duk kiaga muno, dero lelago na eno Eden ni itu ni na Maryland. Korea kau ni dia kene te muno, gikeno kirigo adu igikate ya. Yes. Koguo Eden eguthieta kubucia kwa rido ndikani no wonete mafu akondwikirio mafu please etia wona wetia mashua wa urisavewo na nduigirire deposit believe you me the next time on after 1 day or 2 days ogwikia mafu ukore ni rendirio neo ona la metiria mafu ya mbere na magitenda ikeno ndu kumakangi maka ni no ndimere please wona wetia mafu geria muno ugekora twarikanire deposit ya 300 na bado ndecirio ndugi nitugite tiriri mundu gikore na chance ya ukorwo ati no athie bengiri ati ti account number no ungiaga na chance ya ukorwo athie bengiri thimu ya cia karuthi kana cia kwari they are open uthi mutu kuhingiriria mundu kwera kuhuthira thimu mundu kuhuthira bengi uria mundu ekota niguo mundu egwika yes. So koguo kire gwika kuya namba ici 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 icio nicio namba iria ukuhuthira na akorwo ni urenda gutuma mbeca kana ni urenda gukorwo ke deposit kana ugikia deposit yaku ni wega kwamba gutuona inbox uturie uikie ha na kungikinya no wende kuhuthira account niguo tungenda muno makiria no account ugutumirwo na ni gutumirwo na details ciothe including kindu gitagwo Swift code
bank code, branch code, icio ciothe ni ugutumirwo na kindu gigwitwo address nigetha utigire no hota mbeca ku ciahota gukorwo i safe. Uguo ni wega we ureko na please project yo ndina broti nyingi tombe to agree uguo. Ikuguo haha ni hareheragwo wona waria marigu ndimenya exactly marigu mariki kurigana na mugikuyu no ni ndeciragiria ni mutugati ndagirigwo ni rawitu marigu tadu diwesire marigu ne dowe eto ndore ni moto mocio marigu tukaria marigu I think it's a English name. Asa mebuja. No atu. On hada kometa English kama ungeta botanical. Guate is an English name. Taru unaona? Ule kiko maugaga. Aya, da mufutate, mufutate. Ule ameta marito macio makasejia. Oho no manya guatiriri. Yale twaria githungu mugi kwa kirisejia. No menye. Oho marigu. Koiro ndukarie marigu ri. Endaga kumin ndugaikare tukamairirie kugo there is a reason as to why kwera ndukarie marigu macio marigu maybe he undu meka ana niyo ciaruga waikaiga andu mono makone mare marugagwo matirahia no cieteire igacunga I don't know na Furnished yaugaga uria muru haha na gutiri kindu arangikona kina ndangeria ta riu ruga mukuru riu ri na pale ni wewe horo ni Furnished yetirie ni uja uja auga ati bwerika na Furnished na dikira ri ndemu kaniro haha mutia na Furnished icio ndogiro haha mitambo ni Furnished ni ngurugama nawe mureka Furnished aikara na yawe hari ari uri tarakenya mende mahebe ya project ino turendia project ino ri turamendia 2 million kuri mundu uri uragura cash na twaheanire mieri 3 niguo yes yani 3 months mundu wa cash niki tondu mitumire ya mbeca ni koretwo ina icio na riku uguo ni wega tukuhe mieri 3 nigetha uhote gutuma within those 3 months nigetha tuwita mundu wa cash na ke mundu wa installment turamuhe mieri 3 that is 2.1 million all the maigirire kana mari serve kana maigirire deposit ya shiringi 300 kuigirira deposit ya 300 tikuga ati nduri wa cash icio ni bia cia ku reserve urorete ru guthie na mbere ukiriha nginya meri 3 ithire na nigetha ukorwo ukiingira thiina wa mundu wa cash na kwa installment ndeli 3 na baire tuigo kuhuthia ni 0720203721 0720203721 na kire gwika ni kwihika mundu witu tondu haha ni haria tukwiraga haha ni ihenya. In fact kaba gwire matundu ndirajeretie na ndu ingi muno mahurie ni ndu wa project ino muthuri gwitwo James murata wakwa ni gwaritie no ngi murata witu uria gutumagira pini taru take ko bidie kaje project nayo ko bidie kaje project nayo nigetha abe igirire no ndina choice Harothi Nyugo shogekiuria kia where is the Eden Estate nyugo shogekiu no mbere ya shoketi heno ndeciria ndeciria tiriri nona mapasta makuria kuria Kingdom Seekers Glorious nona magintana me mothe magure broti cigana ithatu ni nani no ona ino juga diume wao de make discount ugo muja juga contribution ya kwenda make discount praise and worship internet gore broti cigana igere muja no na ndo ciothe tondu ni we Eden Estate uri hana ri na mari ruguru waku ri na ni nyu mendagira maundu mega ri ndio mari ri wani je muja na hard time muno nugo tiri kindu kiega ta mundu yona iro ground na no muja te ndaku hatuku ngathimagira kanjira riu ha mundu witu ri ona atia nona igingwa Kingdom Seekers ada satu ndimagura broti ko gugu menyagete Eden Estate patira nene ya Kingdom Seekers ni igikoni gikinete makiria ru niki tondu tumendete muno na ningenda mahituku good nule nikimira ne acokerio na kiugo next dirona ta kirafiti project ino this is more than next
This more than dia bere ke next gitara igira wega na guthuku na mutira cokeria uncommon favor riu niho tuguthie tondu hari ari na bei na fact ndamucokeria no gucokeria bei ne ndaciuga hindi nguheana ho installment riu ri next gitira fit haha tondu kuga inyitanite ri ti ndumona next twajita kunyita ti ndumona next next ni kurigania ici ni kurigania ri kurigania niyo next ngo turauga no ici ni kunyitana contacting tangu kwa Farozi asa kaga neighbor kaya hotre ko remember kaya hotre ko kaya ri ya kada fifi try how nejo Eden Estate touching ito ni isa parete to no fara okay si kuta neme ko ko ne kuga atia touching kiuri ya garantia oko kiuri ya boyo no yogi isho kuga atia Eden Estate na Konza International City shindaneto their neighbors atokeke higora ikia Eden Estate we Konza ugeke higawe Eden Estate rari ikia Konza thi ona heno ndo dramera kabuni to ya Maryland na hivyo kabuni ya mbere gukorwo na project yes enyitanite na Konza International City tigwa gikurekera igira wega yes enyitanite touching each other really gakoro tucokeria Ngai ngatho muno ndu awiri tondu nako ni buku randikagwo ri kono kuri Kenya Guinness Book of Record rege mali andu no ingire wow na nejwe ndagika eno ni andu aingi muno meguthi kugeria gwetha project indaita na Konza International City na nejwe ingeo ni mekwaga ona ingi njui ciendagio ri rege ni tondu hugayo Konza no eno ni tete na Konza CT ri igakorwo eno gwiciria niyo ya mbere na ri bewa next door neighbor no wega odo wari ko ngore no ko pa Farozi kile ke Northampton ndike kuregeria Wolverhampton neke hedro ukakora atiriri niyo doko project ino nao yanyitana na Konza City iri no ginya tumeiga na standard yes cia Konza City todo menya odumwe a 10 km radius kuma Konza iko control kogo dogethie gwika uduria wothe ungenda hau ni gukinya handu ugithia approvals wiro no we are sorry ugithia ureke bro ko tathomete horo wa Konza back to the drawing board ugithie ureke bro ti onyihie makiria ma 50 by 100 yes nige nona thina ungi tondu ingihetoka koguo Eden Estate tumeigite na standard ego twarana na Konza International City yes nigera manyite wega he mundu anjiri atiriri oi enyitete na Konza ACT na madira ko to ndagura handu hangi mana niguo ndirerete Konza ndiramwe ona guku no kugura nyondo wa Ngai ona guku ndakaide mwire nie nigenete inibi ni ndi mundu mukenu ndi mundu mukenu koguo ri gushe shuricio cia coka ithuĩ tũtigũthiĩ na mbere tũkũrĩkĩrio hau ithuĩ tũkwĩre ũndũ ũmwe ĩno nĩ project tũrabatara gũtiga tũkĩmiugĩrĩria mũno tondũ nĩ yarĩtie nĩ project ya tũrakwĩra atĩ nĩ ũkwenda gwĩtwara site ona to nginya ũgũre thiĩ tu ũmĩone ndona wathi wamĩona ona ũgĩcoka na ona ũngĩenda tondũ nĩ kambuni ya Marĩra rĩgũtwara free of charge ne kure ginya raji ona arĩa mararĩ kuira makinya harĩa makaingĩrio handũ hake harĩa gũnyama na hau makarĩa nyama yega gĩtengera makaigua wega rĩu koguo Kezia immediate neighbor no nĩrĩ marĩ gũthera rĩko rĩa rĩrĩ ekuonithia andũ atĩrĩrĩ imeshikana wow so ũguo nĩguo kũhana na koguo ngũciakĩra kĩnene ũgwĩka nĩ gũka inbox tũcire tũigathogora nĩ mirioni 2 cash urihe na mĩeri 3 2.1 million urihe na mĩeri 6 a deposit of 300,000 taito cie moko cio taito ciothe twĩna cio koguo no transfer ciena rĩtwa rĩa Maryland ciothe koguo no gwĩko transfer koguo haha ngwĩciria nĩ ihenya Nick Maina
igati uka inbox itha ici tucire wikiri na waikirio mabu mirore wega project ya ruguririo Friday icio ciothe ukuona dotted ni thiu by the way ndugaye gucagura tu ino dotted ni urenda ina mwene icio ciothe dotted ni thiu koguo please wona waikirio mabu immediately cagura na wikia deposit cio ni twarikia ugena mahinda mega ugena thiguku njega ya Easter tucemanie Friday tugakuone title deeds icio ciothe nigukorwo wira waku niguo mutigaru maliza yako sisi yetu tushamaliza yes ni ndarikiria hau na no akigwa kesha ni na muthenya wa Friday wona tuima kuria site mworoto ndukesha tia muthenya kesha tia muthenya guguo tucemanie kesha hwaini niguo muthenya tugicemanie kuria Eden Estate mwana wa Konza na riu twakirikia tukiria gathiguku na hau uguo kiria hari uguo base ito ya hari KMC muthenya no mero maruge sabasi wow anaguku adu magarore anyway wega kuthia fasting we takendegia matigirikia mugena mahinda mega God bless you so much asanteni sana he ndo kuongerera no kamera Jesu akimarathime goku ka faruthi tukaona freedom nginya kwa EDA kuma ha mututungane thiini wa Moroto FM thiini wa Pastor Ngaruiya YouTube nginya hindi ile kinya thathi ta cio tuko rucio tu deliverance service kuma rucini nginya hwaini tucoka tutungane na inyue thiini wa Friday na tutungane kesha ndukana miss kesha na do online tugakorwo tukesha handu hau na Ngai witu na agakimurathima Sunday service igakorwo Sunday akirathima tugakorwo na metha kana giathi nigetha turianire mwiri wa Kristo tano gukua na kuriukanira kwa Yesu Kristo twakuwa tuna take a Lord stable. God bless you. Na Yesu akimarathime na mwike maundu mega na amuhotanire. God bless you so much. All right. So thank you so much na Queen Reiga Eden and Konza is holding each other. Mambo gaya dogo. Na dode ale mega ya moigane Ramadan ni ndo Ramadan na manuga gitunguru kuma rucine nginya waini agwera matimari go from adocio Ngai rugai pi maruta we rugai pi odaito moigano ni Ngai tu ya Ramadan igesha ni motioriria wira ni moriria wira rugai pi moigano ni Ngai na Ngai akimake maundu mega. We love you so much. Thank you so much. I'll be happy to see you in Konza. Hiyo neo project ile ya gweshiria. If you miss that. Okay, alira mwana ito. Ugaita maithori. Na by the way follow the day. Yani twaragio horwa within 10 km radius. Yes. This is not now within. Ne Konza hauja. Hauja. Ja holding each other. Ugu hero ha hogu. Demena terere. Mundu ngenda map. Mundu ngenda bica cia actually mundu ngenda bica cia ku Konza thiri mundu ngenda bica cia Eden icio cio theri angigwetia kana njitie ri tukumutumira na baba 0798 008008 yakwa 0720203721. All right, ugienda Easter njega ya kirathimo na ukirathimo muno makiria tuonane wakati mwingine. Bye bye. Amen.